Ngumba thyroid, mũtumia ekwo pap smear, mũndũrũme ainamani acekwo mũthiori, nĩ ekwenda nyingĩ agĩcekwo korwo he nyamũ ciĩtagwo tumor markers, na tumor markers nĩ tũkoragwo tũkĩ-limit iria igwĩkwo, no iria kaingĩ twĩkaga nĩ indo ta PSA, tondũ PSA nĩ kũheaga information njega. So test nĩ nyingĩ mũno. ECG nĩ icekagwo, especially ĩngĩkorwo mũndũ ũyũ ena ena pressure kana ena cukari, gũkĩrora ngoro ikarĩte kana no he hĩndĩ mũndũ okaga akauga, "Niĩ ndagĩtarĩ, nĩ ndĩraturwo nĩ gĩthũri." Angiuga ũguo kana auge nĩ ndĩrarĩo nĩ nda kana nĩ ndĩraturwo nĩ haha, then nĩ wĩkaga kĩndũ gĩtagwo focused. Focus testing nĩ kuga hau nĩho tũkũrora test ici, thimi ici nĩcio tũgwĩka, na at that point rĩu no wanjia rĩu gũkĩmove hau. No ũrĩa egwenda rĩ, nĩ ekwenda arorwo agagĩborwo kahora kahora. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ. Ĩĩ. Rĩu awaihũra ta rĩu ta Kamau, wakinya ũkerwo, "We thiĩ ũrehe kĩoro na mathugumo." Eh? Ũgacoka ũkanengerwo kababa. Mũtirĩ njĩra ingĩ mũngĩhũthĩra? Well, atĩ kĩrĩa mũrenda kwa atĩ kũhĩtũkĩra mathugumo na kĩoro rĩ, rĩu ndona ta Joan, thiĩ ũrehe mathugumo na ũrehe kĩoro. Ĩ, kana o mũndũ o wothe kana arindi. Eh, ona mũndũ ta arindi kanda, ka Njoroge wa Gĩthĩnji, ka Mike, mũtirĩ Well, njĩra ĩrĩa tũramĩra no ĩcenjie na nĩ ĩkoragwo ĩ very decent, o mũndũ nĩ okaga na agagĩtarĩrio na ũrĩa gũgũgĩthiĩ. However, indo ta mathugumo gũtirĩ any substitution, na mathugumo makoragwo me mega tondũ korwo nĩ mathugumo nĩ ũgũceka kĩndũ gĩgwĩtwo ini, nĩ ũgũceka higo ũrĩa ĩraruta wĩra, nĩ ũgũceka so na nĩ ũgũceka mũndũ ena cukari. Actually, na macukari, cukari mũingĩ ũmenyagĩra mathugumo-inĩ. Infection nĩ ũkũrora, okorwo nĩ ũkũrora ũrĩa higo iraruta wĩra na filtration ya higo, so na kĩoro nakĩo ũguo. So gũtirĩ njĩra ĩngĩ no decency nĩyo at least tũkoragwo tũkĩra mũndũ na njĩra njega na agatarĩrio na akĩonio handũ hega, no ndĩkoragwo ĩkĩre kaingĩ, ĩkoragwo very decent. Is very decent. Ĩĩ. Very decent. Ĩrĩrĩ ũgakora rĩngĩ nĩ mwera mũndũ kĩoro no ndarĩ. Eh? Nĩ kuonekanaga mũno. Kuonaga andũ ta acio. Ĩĩ, mũno. Rĩu rĩ, kĩbatiĩ gũkorwo angĩkorwo ona kana hihi kana nĩwetia mwana kĩoro na ndarĩ, rĩu kĩbatiĩ gũkorwo kĩrĩ kĩa ihinda rĩigana atĩa nĩguo sample ĩyo ĩtuĩke nĩ njega? Preferably twanjie na mathugumo. Mathugumo mendaga immediately, as soon as possible, tondũ nĩ tũĩ mathugumo nĩ protein, na thĩna wa protein nĩ degradaga, nĩ ci breakaga down. So no kũngĩkĩrema rĩ, nĩ tugaga within 30 minutes harĩ mathugumo, na kũngĩhoteka makorwo maigĩtwo fridge-inĩ. Kĩoro the same, bacteria iria ikoragwo kĩoro-inĩ ingĩigwo room temperature nĩ ikwanjia gũkua na nĩ igwanjia gũcenjia composition ũgĩceka. So what we do, twĩraga mũndũ kĩoro kĩu gĩtigakorwo kĩninĩte ithaa, na kũngĩhoteteka kĩigwo fridge nĩ kũgiria bacteria ici cianjie kũ break down na kũ degrade, nĩ iteithagĩrĩria mũno. But immediately kũngĩhoteka, as soon as possible, nĩ hĩndĩ ĩyo e thibitarĩ, but angĩremwo, within 30 minutes kana hihi gĩkorwo kĩigĩtwo fridge. Na inyuĩ no mũgeragĩra ithimi ici? Nĩ tũgeragĩra. Kana no ithuĩ mũhĩtũkagĩria ithimi ici? Mũrimũ watua gũka ndũrĩ kwa mũthĩni, ndũrĩ gwa gĩtonga, ndũrĩ mwana, ndũrĩ mũndũ mũkũrũ, ona ndũrĩ ndagĩtarĩ, ndũrĩ kĩ. Mũrimũ woka ũhunjaga. Nĩ ndũrĩ kuona tuona ta mũiguaga mwago mũno kwanja. Rĩu mũndũ ta niĩ njũkĩte gwaku ũkanjĩra nĩ ngũthecwo cindano kana nĩ ũkũnyinamania, rĩu nyonaga tuonaga ta mwĩna mwago mũno. Tũiguaga mwago tondũ nĩ tũrona andũ aitũ rĩu nĩ mohĩgĩte, nĩ maroka gũcekwo, no rĩu na gũkĩmenya at least tuona indo hatirĩ kĩndũ kĩũru, tũgakena tondũ mũndũ ũcio nĩ ta wamũhe muoyo ũngĩ. But nĩ gĩkeno kĩrĩa gĩtũmaga nĩ kũigua tondũ mũndũ andũ nĩ maroka. Tondũ reke ngwĩre, no ũgũre, gũtirĩ kĩndũ thĩ ĩno wĩna mbeca ũngĩenda ũtangĩgũra. Ĩ mũndũ agĩkorwo akiuga ĩkoragwo ĩindĩkĩtie kĩ? Ĩkoragwo Ũiguaga andũ ĩkĩ-indicate- maikaraga magĩthamaraga thaa ciothe. Ĩkoragwo ĩkĩ-indicate maũndũ merĩ. Number one, ĩrĩa most common, ĩkoragwo ĩkĩ-indicate mũndũ ũyũ rĩngĩ ena kĩndũ kĩramũgia maniũrũ, agakorwo ena allergy. Na allergy kĩrĩa ĩkaga nĩ atĩ yoka maniũrũ-inĩ no ĩthiĩ njĩra igĩrĩ. Mũndũ ũyũ no akorwo na runny nose, akorwo na mamira, kana mũndũ ũyũ no athiĩ nyamũ ĩno twĩtaga posterior ĩno nose, akorwo akĩkorwo Akorwo akikorwo ni ara drain hau na drain hau ri post nasal drainage ri mumero waku ni uri kanyamu twitaga gag reflex neo ni haria guitwo kindu kingi ukauona mundu arenda gutahika so silently mundu kiria kaga ni gutinda agikiria ukaigua ni arakiria no akorore gakorora keho very nagging ta keho karokete na homa ira ino homa ukaigua kihoma giki kirari ku ukaigua mundu arakorora ndari kindu araruta nyingi mundu agikona acidity akorore na thina wa you know, acid nä ĩrambata nĩyo twĩtaga gastroesophageal reflux disease no igua agĩtinda agĩathamara na atua kwaria ũkaigua nĩ aragĩa na kĩhoe. Okay. Ĩĩ. Daktari Moses Mwangi, karibu sana. Thank you muno. Uri oho? Niĩ ndĩ oho. Karibu. Ĩĩ, mwaka mwerũ. Ni mwaka mwerũ ndirĩ na ũru. Ehe. Njanjo igĩrĩ ciĩ mwĩrĩ. Ehe. Na nĩ njũĩ tũgĩtigana nĩ ũkũnjĩra kana nĩ batiĩ gũthecwo ya gatatũ. Na atĩ ndigathecwo rĩngĩ. Tondu tuthecete muno ino karibu sana. Thank you muno. Geithia rori na Thank you nginya muno. na andu a kuria Murang'a kwĩ ndĩrahĩtũkĩire ũguo nĩrĩguo magĩkũgweta. Nĩguo reke ngeithie athikĩrĩria a Inooro TV handũ hothe mũrĩ bũrũri wa Kenya na ndĩkĩgeithie andũ a Murang'a. Toguo ũkiuga nyumĩte Murang'a Dr. Moses wa Ciĩko na Thayũ na andũ a Murang'a nĩ mararia magakiuga kahinda nĩ gakinyu ka Dr. Moses atuĩke governor. Githĩ tiguo marakwĩrire? Kana marakwĩrire? Na tondũ cheki mahota kũndokera na mathandũ arĩ. We ũrĩ njũĩ andũ a Murang'a mena ũhoti wa kwamũrania gatagatĩ-inĩ kanyu na mone mũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Rĩu tondũ othe ndĩathikĩrĩria andũ. Na nĩ ũkĩũĩ rĩu mĩaka ĩrĩ ĩno twahĩtũkĩra nĩ mĩaka mĩritũ tũkĩaria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Na ngwĩciria ũhoro wa health. Yes. Kana ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ yothe, thĩinĩ wa Kenya, thĩinĩ wa Murang'a nĩ ũtuĩkĩte ũndũ andũ marawĩciria na njĩra nene, na kwoguo kahinda tũrĩ tũgĩthiĩ na mbere no nginya twĩcirie ũrĩa ũrigitani wa bũrũri ũngĩagĩra. Na nĩkĩo andũ a Murang'a maranjaria. Maragũcaria. Na nĩnjũĩ no na nduĩkaga ona nĩiguĩte nginya Baba Care. Na tukwaria ona ũhoro wĩgiĩ universal health care. Exactly. Kona korwo nginya Obama care. Na ũguo nĩguo tũkoretwo tũkĩra andũ makaruta agenda tuga participate. Yes. Teo rĩu tũkwaria ona ũhoro wĩgiĩ health care. President ararĩ nayo harĩ big four. Na mũtino nĩ atĩ kwĩna andũ magavana matanauma ona mearainĩte na kĩoneki kĩa big four. Yes. Atĩ either ka universal health care kana ũhoro wĩgiĩ manyũmba. Nĩnjũĩ tũkũrora maũndũ macio. No ta twĩre status ya COVID tondu nĩ twarwara. Nĩ twarwara mwaka ũtanathira. Kũratuĩkire mũndũ ũtanarwara nĩ ũrĩa ũtararĩ healthy. Wakoraga mũciĩ mũgima andũ othe nĩ marwara. Na andũ magacoka, well, stigma ya mbere yarĩ nene gũkĩra ĩno. Andũ nĩ maraugaga, aca, niĩ ti COVID, nĩ influenza. Aca, ũtwĩre kũhana atĩa, nĩ andũ aigana mathecetwo. Tondũ nginya kwa ihinda rĩrĩ nĩ wakora kwĩna mũndũ ũtarĩ ũrathecwo. O kwa ihinda rĩrĩ kwĩna mũndũ ũthecetwo ĩmwe, nĩ aregire gũthecwo ya kerĩ. Kwĩna mũndũ ũngĩ mũthece igĩrĩ, akauga ndagũthecwo rĩngĩ. Kwĩna ũngĩ ũthecetwo ya gatatũ booster, akauga nĩ ĩramũrehera thĩna mũno. Twĩ ha thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, no tũrute Kenya ũtũtware nginya thĩinĩ wa thĩ harĩ ũhoro wĩgiĩ COVID-19. Okay, ke twambĩrĩrie na kũu nja. Tuge atĩrĩrĩ, globally, kiumia kĩu kĩrathirire nĩkĩo kiumia kĩrĩa andũ aingĩ maranekire mena COVID 15 million kiumia gĩkĩ kĩmwe, na nĩ maita merĩ ma kiumia kĩrĩa kĩarũmĩrĩire. Of course andũ arĩa aingĩ arĩa maronekire mena COVID nĩ thĩinĩ wa Rũraya kana kũrĩa twĩtaga Europe, na America. America no nĩ marakĩrĩtie 1.5 million cases per day. Na ũguo nĩ kuga COVID no ĩratamba, no ĩratamba. Twoka gũkũ gwitũ Kenya harĩa tũrĩ rĩu, ithuĩ tũroneka ta tũrakinyire peak, rĩu nĩ kũgwa ĩragwa. He hĩndĩ tũronaga andũ arĩa mathimwo ũkona nĩ gwakinya 37%, rĩu nĩ ĩgwĩte below 10 harĩa tũrĩ. No ĩratamba. Ũguo nĩ kuga nĩ ũkũririkana COVID ĩrĩa yokire ya mbere, virus ĩtagwo SARS-CoV-2. Rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩa virus SARS-CoV-2 nĩwe ĩrehaga mũrimũ wa SARS nĩ C. COVID-19. SARS, SARS Oh. dash COV dash 2, SARS CoV 2. Ĩyo nĩyo rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩa virus ĩno tũkoretwo tũkĩrũa nayo. Ũhoro wa kũhaya, tondũ ndaigua twagweta cough. SARS, SARS, severe acute respiratory syndrome. Kiugo SARS, SARS, severe acute respiratory syndrome. Koguo nĩ syndrome ĩ thĩinĩ wa mĩmero ya kũhuhia. Virus ĩyo rĩ, COVID number 2, ũguo nĩ kuga nĩ kũrĩ number 1 twarĩ nayo 2003, na nĩ gĩkoretwo ĩgĩciara twana twayo kana ĩgakorwo ĩkĩgarũra. Tũkĩambĩrĩria ĩrĩa yumĩte China, tũkĩgĩa na alpha, tũkĩgĩa na beta kana bita, tũgĩũka nginya tũgĩkinya harĩa tũrĩ rĩu ĩretwo Omicron. No virus no ĩrĩ ĩmwe ĩkegarũra, na Omicron variant nĩyo so far ĩkoretwo ĩgĩtamba raithi mũno, ĩgatamba, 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 na nĩ ĩranyitire andũ aingĩ gũkũ. Nĩkĩo andũ tũkĩhinga mwaka andũ mararwarĩte mũno. No gũkũ Kenya he hĩndĩ tuonire influenza type A. Influenza nĩ flu, na influenza nayo ĩkoragwo arĩ cirĩ inya. Harĩ igĩrĩ cia A, AH1N1, AH3N2, nĩ kũrĩ B maita merĩ. A nĩ yonekire influenza A, na tũkĩona nayo nĩ ĩracirculataga o hĩndĩ ĩyo Omicron ĩracirculataga. Koguo andũ marendaga kuga nĩ Mũndũ augaga, "Aca, niĩ ti COVID." Nĩ influenza. Niyo ti Omicron niyo mũragweta, nĩ influenza. No reke ndĩmwĩre, actually influenza nĩ njũru gũkĩra COVID. Nĩ njũru mũno gũkĩra Omicron, variant ĩno Koguo thaa ĩrokĩte. ici ingĩgĩa homa njuge ndĩna Omicron, no ndikauge ndĩna influenza. Tondũ rĩu nĩ ciagĩthiũrũrũka mũno na andũ nĩ makĩnyitwo, cigathiũrũrũka ciĩ hamwe. Rĩu ũtangĩgĩtestwo kana ũtwarwo laboratory ũmenyeke kana nĩ COVID, Omicron kana nĩ influenza. No rĩu harĩa tũrĩ nĩ ithiĩte thĩ na No irĩ o kuo. Irĩ o kuo. O Irĩ gũkũ o rĩera-inĩ? kuo, irĩ o kuo, tondũ as long as hena mũndũ ũmwe wĩ nayo no atambĩrie andũ arĩa angĩ. No nĩ wega tuge atĩrĩrĩ, Omicron onakorwo nĩ yatamba na ihenya mũno mũno mũno, tondũ ĩratamba na ihenya tondũ ĩna ability, tũngĩ compare na Delta. Ta tũhe iratiganĩra ha? Ĩĩ. Ĩ, nĩkĩ gĩkĩ Omicron ĩratamba mũno gũkĩra Delta, no tũkaigua ningĩ atĩ Delta nĩ ĩroraga andũ mũno gũkĩra Omicron? Delta na iria ingĩ ciarĩ hau kabere ciaingĩra nĩ irathiaga igakinya kũrĩa mahũri thĩinĩ, kũrĩa gwĩtagwo alveolus, kũrĩa Kũrĩa rĩera rĩcenjanagĩrio. Igakorwo nĩ irakinya kũu na nĩ iraciaranĩra kũu, na rĩu ũkona symptom ĩmwe ya COVID ĩrĩa njũru mũno nĩ ya kũremwo nĩ kũhuhia. Nĩ ũkũririkana andũ nĩ matwarwo ICU mũno. Na Delta na icio irarĩ hau kabere cirarĩ na hinya wa gwĩka ũguo. Omicron nayo nĩ ũndũ wa ũrĩa ĩna hinya wa kĩrĩa kĩratũma ĩgĩe na hinya wa gũtamba nĩ tondũ nĩ ĩraciaranĩra maniũrũ-inĩ, nĩ ĩraciaranĩra nginya mĩmero twĩtaga bronchioles, ĩtanakinya kũrĩa mahũri-inĩ thĩinĩ. Yaciaranĩra kũu rĩ, naho nĩ harĩ escalator tũmĩtaga mucociliary escalator, ĩhataga yambatĩtie kuma na kũrĩa mahũri-inĩ, ĩgoka ĩkoiga hau. Hĩndĩ ĩyo kuga nĩ tondũ kwĩna indo ĩrahata yakaiga hau, ũkameria ciathiĩ nda, akorwo he germs yuma ho, ĩgakora acid, ĩkagũthwo, ĩgakua. Koguo ga system kau getagwo mucociliary escalator kambataga rĩ, rĩu virus ĩyo ya Omicron yaciaranĩra bronchioles rĩ, ĩgakorwo nĩ yambatio, na nĩ kuga atĩ rĩrĩa ũraria rĩ, wĩna nyingĩ mũno compared na Delta. Na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, ũgakorwo symptoms cia Omicron, mũrimũ ũcio no severe, no ti severe mũno ũgĩcompare na Delta ici irathiaga mahũri Mahũri-inĩ. Mahũri-inĩ. Na reke ngwĩre, nĩgetha tũtikariganĩrwo nĩ ũhoro wa flu ĩno mũrenda kuga atĩ nĩyo mwĩnayo. Flu virus nĩ ĩmwe ya virus ĩrĩa tũĩ ĩthũkagia escalator ĩyo, ĩkamĩtematema. Ũndũ atĩ rĩmwe akorwo uma na germs ingĩ kanua, for example, kwĩ bacteria ikoragwo kanua twĩ nyingĩ mũno, ikagĩa na kahinda ga kũingĩra mahũri-inĩ, ũgakorwo influenza ĩyo nyene no ĩkũhe pneumonia, na nĩ ũkũrwara pneumonia nĩ ũndũ wa bacteria iria ingĩ. Kwoguo na nĩkĩo tũkoragwo na njanjo ya flu every year. Nĩ gũthondekagwo njanjo ya flu gũkũ Kenya, ciĩkuo no mũno iheanagĩrwo private sector. Thĩinĩ wa mabũrũri ma rũraya, mũndũ wothe ũkĩrĩtie mĩaka 60 nĩ aheagwo free of charge njanjo ya influenza. Kwoguo andũ nĩ marakĩrwarĩte nĩ ũndũ wa Omicron, andũ nĩ mararwĩte gũkũ Kenya, nĩ mararwarĩte nĩ ũndũ wa flu, na rĩu nĩ tũrona ciĩ thĩ, na nĩguo flu hingo ciothe nĩ ĩgũaga January na February. Riũa narĩo rĩkĩrĩ inene na system iria ingĩ tũtoĩ nĩ irĩkũ, nĩ ikoragwo ciĩ thĩ nginya gatagatĩ ka mweri wa gatatũ. Rĩu ningĩ twaingĩra mbura ĩrĩa nene, ikambĩrĩria ningĩ kwambatĩra. So for now nĩ tuge atĩrĩrĩ, ũhoro wa COVID, nĩ ũndũ andũ nĩ metĩkĩrĩte kũheo njanjo gũkũ Kenya, I think andũ about 10 million nĩ mahetwo njanjo, no arĩa mahetwo igĩrĩ rĩ, nĩ kĩndũ 4.5 million ũguo, matikinyĩte nuthu. Arĩa aingĩ nĩ arĩa mahetwo ĩmwe, na nĩ tũkwenda maheo. Twarora rĩ, nĩ ũkuona kaunti ta Nairobi rĩ, nĩ kinye nĩyo ĩtongoretie thate kĩndũ, thate kĩndũ, ndĩkinyĩtie 40, na target ya thĩ, according to the World Health Organization, twendaga gũkinya mabũrũri mothe 40%. Gũkũ na gũtirĩ kaunti ona ĩmwe ĩkinyĩtie, bũrũri ndĩkinyĩtie, no nĩ tũkwenda kuga andũ a Nyĩrĩ nĩ mageretie mũno, na nĩ wega kuga kũrĩa health care system ĩraruta. For me, no njuge atĩrĩrĩ, ũrĩa COVID vaccine ĩraheanwo nĩ meca ĩmwe tũngĩrora ya ũrĩa health care system ya counties ĩhana. Koguo Nairobi nĩwe ĩtongoretie, ĩkarũmĩrĩrwo nĩ Nyĩrĩ, tũgoka Kiambu, ũguo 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 ũguo. Murang'a gwitũ twĩ 19% na gũkũ thĩ. Na no tuge nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ metĩkĩrĩte kũheo njanjo thĩinĩ wa thĩ. Number 2, thĩinĩ wa mĩaka 2 rĩ, nĩ andũ aingĩ mũno manyitĩtwo nĩ COVID, amwe makaga kũgĩa symptoms, makahona, no magakorwo na immunity. Nĩ andũ aingĩ mũno. Koguo Omicron ona ĩgĩtambaga rĩ, ĩrakorire andũ marwarĩ manyitĩtwo nĩ COVID matiamenyire, na amwe nĩ mamenyire na makahona na mena immunity. Ĩrakorire andũ mahetwo njanjo, koguo ndĩna tũgũtha mũno ũrĩa icio ingĩ ciatũgũthĩte. Nĩ important tũmenye atĩ gũkorwo andũ matirarwara mũno na Omicron ti kuga atĩ Omicron ndĩngĩrwaria andũ. No yũrage mũndũ. Ĩrakĩũraga every day thĩinĩ wa thĩ yothe. Kũragĩkua andũ globally, kũragĩkua andũ 40 48,000 ũguo every day nĩ ũndũ wa Omicron kana nĩ ũndũ wa COVID. No nĩ for now iratamba hamwe na Delta, no Koguo no nyitwo nĩ cierĩ? No nyitwo nĩ cierĩ ingĩkorwo ndĩkĩrĩ nayo variant ya kĩrĩa rĩ, ya Omicron rĩ, nake ndagĩtarĩ mũrata wakwa ena Delta rĩ, na tũke Kĩmũrĩ. Kĩmũrĩ rĩ, no nyitwo nĩ cierĩ. Ndanyitwo nĩ ĩmwe nĩ kwĩra ũrĩa ũngĩ. No ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ ho, very important, andũ arĩa mahonete Omicron kana arĩa ma-infected nĩ Omicron nĩ marakorwo na protection kana immunity against Omicron, against Delta, against icio ingĩ ciothe. Ũguo nĩ kuga Omicron ĩrarehe cross protection. Ko kaba kũrwara Omicron? Ĩhĩ. Kaba kũheo njanjo, kaba kũheo njanjo. Koguo harĩ mũndũ ũtahetwo njanjo, ndagĩtarĩ, tondũ nĩ njũĩ no nĩ tũgũithĩrania ũhoro ũyũ, mũndũ ũtahetwo njanjo, nĩ kũratuĩka atĩ ũtuĩria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ atĩ tũngĩnyitwo tũrĩ ta andũ 10, na harĩ mũndũ arĩ na njanjo ĩmwe na igĩrĩ na ũtarĩ, atĩ ũrĩa ũtarĩ nĩ raithi gũkua. Ũtuĩria wanyu ta marĩgĩtarĩ kũrathiĩ atĩa? Ũrĩa ũtarĩ, ũrĩa ũtahetwo njanjo, andũ aingĩ arĩa marathiĩ ICU Thĩinĩ wa Kenya, thĩinĩ wa Africa, thĩinĩ wa thĩ wothe, arĩa mararwara mũrimũ severe magathiĩ ICU, arĩa aingĩ makĩria ya 90% nĩ arĩa matahetwo njanjo. Nĩ igana Koguo maraumĩra. twĩna kĩng'ũki kana twĩna kĩng'ũki mũno kũrĩ arĩa matahetwo Njanjo. Arĩa mahetwo njanjo igĩrĩ nĩ egega gũkĩra ũrĩa ũhetwo ĩmwe. Arĩa mahetwo njanjo ithatũ nĩ ega makĩria gũkĩra arĩa mahetwo njanjo igĩrĩ. Ta rĩu ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, for example, mũndũ ũhetwo booster ya gatatũ rĩ, Ta rĩu we wĩ mũthece ya gatatũ ka tũgũthecanĩrio hamwe? Ndirĩ mũthece ya gatatũ. As a recommendation thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, for now tũrenda andũ maheo njanjo cigana? Igĩrĩ. Igĩrĩ. Maumĩre tondũ njanjo itikĩrĩ nyingĩ. No rĩrĩ, ndũyũ mũndũ no mũndũ, we no nginya wĩcirie ũhoro waku. Koguo ũngĩona opportunity ya kũheo ya gatatũ rĩ, Gũta tondũ ndacemania na andũ thiĩ heo. huro mũkuha. Kwanja we nĩ tũrakũbatara mũno gũkũ Kĩmũrĩ. Na kwanja hĩndĩ ĩno Na yote nĩũrakĩbatara ndagĩtarĩ okage, na marĩgĩtarĩ maitũ marĩa me thibitarĩ na nurses nĩ tũramabatara, koguo nĩ Tondũ arĩa marĩ thĩinĩ wa front line, magĩrĩirwo othe. nĩ kũheo booster without any question, nĩgetha efficacy kana ũhoro wa kũrigĩrĩria mũndũ ndakarware mũno. Nĩ wega tuge njanjo ya COVID nĩ ĩraruta wĩra ũrĩa twendaga ĩrute. Na wĩra ũrĩa twendaga ĩrute nĩ ũrĩkũ? Kũrigĩrĩria mũndũ arware mũrimũ mũnene, severe disease, ũndũ egũthiĩ thibitarĩ akome na ũndũ egũthiĩ ICU na akue. Njanjo nĩ ĩraruta wĩra ũcio, even ona tukĩrora ũhoro wa Omicron. No andũ, mũndũ wĩna njanjo no anyitwo nĩ COVID, no anyitwo nĩ Delta, no anyitwo nĩ Omicron, no ĩmũhutie na igue nĩ arwara, no ndekũrwara mũno ũndũ ekũbatara gũthiĩ thibitarĩ. Nĩ anini mũno marahinyĩrĩrio ũndũ mekũbatara gũthiĩ thibitarĩ. Na nĩkĩo ũrona ta rĩu ona Omicron ĩtambĩte o ũguo, tũtinagĩa na thĩna wa kũigua atĩ kwĩna andũ maraga gĩtanda kĩa ICU. Tũtinagĩa na thĩna wa Na mathiko maingĩ. Ta rĩu nĩ ũkũririkana ona hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na wave ĩyo ĩngĩ, ona yathiĩ thĩ, hĩndĩ ĩyo andũ aingĩ marĩ o ICU. Na no twathire tũkĩonaga andũ marakua. No rĩu kabu ĩ thĩ, no andũ arĩa me thibitarĩ matiraongerereka. Ũguo nĩ kuga njanjo nĩ itũteithĩtie. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ Thamu, nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩtwĩra hau ũhoro wĩgĩmainie na myths iria irakĩrwo ũhoro wĩgĩmainie na njanjo. Ĩ ngwendaga ngũikĩrie nĩguo ũrangĩre andũ maroria atĩrĩrĩ, ndĩritwo nĩ mũmunde wa mbere mũkuha nĩ anina nginya ũcio ũngĩ na nĩ anina mĩeri 6. Ona rĩu toguo wanjĩra, ngwĩciria ndĩhete target ngĩkinya wa no nginya ngorwo ndĩmũthece booster. No mũndũ wakwa rĩ, iremba ndĩrĩ onacio ici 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 wona, ona icio ingĩ njĩkĩte nginya hakuhĩ magũrũ. Nĩguo. Nyamũ ĩno ndĩrekia rĩ, ĩ tondũ no nginya ndĩrerwo aca ona ũthecetwo rĩ, no nginya atĩ social distance, ĩhĩ no nginya wĩ sanitize, ĩhĩ no nginya nyamũ ici tũrĩtiga rĩ, mũndũ ndagĩtarĩ? Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno, Nderitu. Nĩ kĩũria kĩega mũno. As long as kwĩna mũndũ thĩinĩ wa thĩ wĩna ũtarĩ wa mbere ũtarĩ ũrathecwo, korwo no tũthece heane njanjo tũkinyie 100% kana tũkĩrie, ta rĩu target ya World Health Organization nĩ gũgĩkinya mweri wa gatandatũ globally andũ 70% ya population ya thĩ ĩkorwo ĩhetwo Gũkĩndũ njanjo. Bilioni hau 5. Ĩ bilioni hau 5, tondũ tũkĩrĩ andũ 7 billion. 7 point kĩndũ billion. So far kwĩna andũ 3 billion thĩinĩ wa thĩ matarĩ maraheo na njanjo ĩmwe. 3 billion. Rĩu ĩ we ũkĩrĩ nayo na nĩ waigua njanjo ĩyo nĩ ĩrakĩruta wĩra ũrĩa tũrenda ya kũgirĩrĩria mũndũ arware mũno ũndũ egũthiĩ thibitarĩ na ICU, no nĩ waigua ona wĩna njanjo no ũnyitwo nĩ kamũrimũ, nĩ mũrimũ na waga gũgĩkũhota, No nĩ ũkũgiria ũke wĩra na nĩ ũgũ wahota kuoya we Nderitu na we nĩ ũhetwo njanjo na mwĩrĩ waku nĩ ũkũhota kũrũa, ũcoke ũcemanie na mũtumia mũkũrũ, Ndĩmũhe. Mũtumia wĩna cukari, mũtumia wĩna pressure na ti mũhe njanjo. Rĩu we oke mũtambĩrie nake akĩrware na akue. We nĩ ũkwenda gũkerwo atĩ nĩwe watũmire. Nĩwakorwo kwĩ mahĩtia niĩ itekũhũrĩrwo nĩ makũgwatia andũ. Ĩĩ, macio no nginya ngekĩraga na Sylvia Karũgame mena mam harĩa igwa mĩtĩ na igwa mĩtĩ ĩ harĩa Laikipia, tũgakorwo tũkĩhĩtũkĩra hau mũthenya wa Monday, mũthenya wa Tuesday hau ũguo. No rĩu itũra rĩrĩa riumĩte magavana merĩ maragia Gĩkũyũ, gavana Nanok na Ndiritu Mũrĩithi. No gavana Nanok ambĩrĩrie kwaria Gĩkũyũ ora mwena hau ndĩraririkania nĩaragia Gĩkũyũ. Reke tũke ũhoro wa rĩrĩ kaũndũ karagwetirwo na nĩkĩo tũrerire andũ rĩu ciaca ciehere emotions, ciehere wa bĩbĩ na cieherio iharo, cuke kũndũ ta gũkũ tũreciria na meciria toguo tũraiguire. Ndaigua agĩtwo the fifth, ũguo ndaigua andũ atĩ mũndũ wothe ũrarũgama rĩ aretwo fifth. Rĩu na kũrĩa kũrĩa nĩguo ndaigua othe, kana nĩ Musalia, kana nĩ Ruto, kana nĩ Raila Odinga, othe nĩguo ndaigua magĩtwo. Ũhoro wĩgiĩ kĩndũ rĩu niĩ kĩrangenia ta Ndĩritũ rĩu arauga Babacare, nĩ ngwenda tũranie atĩrĩrĩ kaũndũ kau wagweta ĩno nĩ Nairobi. Ũgakora atĩ positivity ngwĩciria ndĩrathiĩ mũno na andũ arĩa mathecetwo njanjo ngwĩciria nĩ aingĩ. Aingĩ. Wathiĩ Nyĩrĩ taguo ũhoro wĩgiĩ universal health care yarĩ ho, kwĩna mĩbango yarĩ kuo. Warĩ US mĩaka mĩingĩ na ũndũ ũmwe hihi tũkwenda gũtongoria harĩ campaign na nĩ wega ũcio wendete ta nyama ũmũrie ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ aroiga atĩa. Mũthuri ũyũ tũraiguire auga ũhoro wa Babacare, twarĩ na ũhoro wĩgiĩ Obamacare kũrĩa US, na ũngĩrona campaign cia US ũhoro wĩgiĩ health care na tax cut, macio nĩ maũndũ marĩa mũno mekagĩrĩra. Rĩu ũraria ũhoro wĩgiĩ health care rĩ, ta geria gũtũcorera kĩbica ĩ, tondũ andũ maroria atĩrĩrĩ, ona gũkũ tũkĩna marĩgĩtarĩ no igua kwaya that 19 Murang'a yet no igue ũkeuria atĩrĩrĩ, gũkire atĩa Nyĩrĩ ĩna kũrĩa na ndĩrarara mũno no 33. 33, yet Murang'a rĩ ĩ mbere at 19. Rĩrĩa twaria ũhoro wĩgiĩ health care, either kana nĩ Obamacare, kana nĩ Babacare, kana ĩno universal health care, tũkoragwo tũkĩaria ũhoro wa kĩ? Ah, kĩũria kĩega mũno. No ndagĩtarĩ nĩ aria wega mũno ũhoro wa COVID, na nyambe ngwĩre mĩaka 2 nĩ gũthiĩ ĩrathiĩ gũthira. Andũ arĩa megwĩtwo Pfizer nĩ marokire na ndawa rĩu cia Rĩu kwĩna ndawa? Kwĩna ta pills irekirwo FDA approval for emergency use only. Paxlovid nĩ ĩmwe yao, na ndawa ĩno ndĩrĩ kuo andũ aitũ matigatuge. Na kĩrĩa gĩatũma ndehe issue ĩno nĩ tondũ andũ aitũ mekuona information nĩ ĩrĩ appear so far, at some point nĩ ũkũmĩona in the media, na ira approvirwo this week na nĩ irahũthĩrwo New York, nĩ ĩhũthĩrĩte, and I think part ĩno ya Midwest ta Michigan na tondũ Pfizer ĩkĩrĩ o Michigan rĩ, nĩ iranjia. Na kĩrĩa ndawa ici irekire, iraheo andũ arĩa arwaru, arĩa mena already documented COVID, arĩa already megũkorwo mena mĩrimũ ĩngĩ na makorwo matininĩte thikũ 5 na mena risk ya gũthiĩ gũkoma thibitarĩ, gũkorwo mena other comorbidities, nyamũ ta cancer, nyamũ ta cukari na indo ta icio. Hĩndĩ ĩyo nĩ athece? Ona marĩ athece, yes, tondũ nĩ mũrimũ Ndawa rĩu ĩho. marwara, tondũ ũguo ndagĩtarĩ ga no ũthecwo na ũrware mũrimũ, no ũrũrũ nĩguo ũgũkorwo wĩ different. Ũkorwo wĩ mũnyihanyihu. So andũ aitũ makĩona information ĩyo rĩ, atĩ nĩ kwagĩa na tablets rĩ, nĩ kwagĩa ndawa ũngĩnyua cia COVID, matigatuĩke confused, tondũ ĩyo ti substitution ya gũthecwo cindano. Ĩyo nĩ kuga no tũrathiĩ na mbere. No tũrageria. No tũrathiĩ. Tũrebanga. Nayo ndĩgũka Kenya mwaka ũyũ, ndĩgũka Kenya mwaka ũrĩa ũngĩ, tondũ America ũngĩrora ĩna population ya kĩndũ 3 million, 300 300 million. Million. 300 million, thirikari no nginya ĩkorwo na stock enough ya at least 150 to 200 million. Kambuni ĩyo ĩngĩka produce njanjo ĩyo rĩ, ĩkĩrĩre Europe na ĩkĩrĩre mabũrũri marĩa Rĩu kwanja mangĩ rĩ. cindano mbũrũgũtũ. Rĩu nĩ nda. Rĩu nĩ Of course, gũthecwo. nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩ, ĩhĩ nĩ kũnyua, nĩ kũnyua rĩnyuaga. Mbũrũgũtũ. Nĩ mbũrũgũtũ. Tablet, Ĩĩ. okay. Na ũmenye ti ya kũhonia, tondũ virus ndĩrĩ cure, nĩ ya gũ suppress mũrimũ ũcio such that mũndũ nĩ agĩa COVID no ahiana ta agĩa na flu, tondũ influenza onayo nĩ ĩrĩ tablets ĩnyuagĩrwo. So nĩ matigatuĩke confused, mamenye ti kũhonia na ti kuga atĩ rĩu njanjo nĩ yathira bata, ĩrĩ oho na matiga substitute na njanjo ikomete gũkũ na andũ aitũ no ũraigua matirathiĩ. Marakiuga atĩ gũtirĩ. Njanjo ciĩkuo. Nĩ nyingĩ Kĩrĩa andũ mũno. aitũ nĩ rĩrĩ, nĩ gũcirĩra ũthayo wa gũcicaria Nĩ na ti ũgũta. gũcaria nĩ Wenda ũgũta. ũthecerwo mũciĩ. No marwara, serikali saidia, matigatuĩke confused. Atĩ tondũ Omicron karokire karahetũka ta rũhuho. No goke kangĩ. Rĩu mutation ihiana barabara ya ithioro. Nona barabara ĩno ĩtagwo nyoka nyoka. Nyoka nyoka. Nyoka nyoka ndũngĩona mũthioro uge a twĩ sawa tũragĩkinyire hau mbere, ũgũkorwo ũngĩ ũgũikie mũtaro. You have to Koguo, be ĩthiagwo mutation. tũĩ ũmũthĩ with kĩng'ũki kana kĩrĩa kĩng'ũki rĩ, tũĩ ũmũthĩ tũtiũĩ rũciũ. Yahota kuga mutation ĩngĩ ona yume gũkũ gwitũ ĩhate andũ aingĩ takĩ. So we have to be very careful. Mũrimũ ũyũ wĩkuo nĩ mũthararie na kaba kwĩrigitĩra, kwĩmenyerera na handũ ha na kwĩmenya kũmwe nĩ njanjo, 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 njanjo. Andũ mathecwo, Wherever you mathecwo, go. mathecwo. I study ciothe ciumĩte warora US, warora Europe, ciothe irauma gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ kĩroka above njanjo. Tũthiaga universal health care. Universal health care rĩ, nĩ kuga atĩ mũndũ wothe, e mũthĩni, e kĩonje, e mũtongu, ena ability ya kũheo services cia ũgima wa mwĩrĩ. Koguo rauga atĩrĩrĩ, ndarwarĩra studio, ndigakĩrware, atĩ ndirabatara gũthiĩ kũraihu itonete ũrigiti. Ũtonete ũrigitani. Atĩ ingĩrwarĩra Nyĩrĩ, ingĩrwarĩra Laikipia, atĩ ũhoro wa kuona ũgima ũrigiti ndũrĩ kũraihu. Ndũrĩ kũraihu, wĩ hau na ndũgũnindi gũcoka bengi atĩ ũroe kana gakandi gatigĩtwo kũ, ndũkũnindi kũhũrĩra ndagĩtarĩ wĩ kũtanjikĩria kĩrĩ ngũgũcokeria ndakinya mũciĩ. Nĩ hau, you can afford it. Na ũgima ũyũ wa mwĩrĩ rĩ, ũraheo kila pahali rĩ, nĩ ũroragwo itugĩ ithatũ, na itugĩ iria ithatũ iroragwo nĩ kĩndũ kĩa mbere twĩtaga versatility. Nĩ universal, is it is versatility yayo nĩ ĩrahota gũkinyĩra andũ othe? Tondũ no tugae nĩ universal, no mũthĩni wĩna kũrĩa matũra maitũ rĩ, athiĩ harĩa etio ciringi 50 rĩ, wĩ ũkĩmwĩtia 50 ũrona ti kĩndũ. Koguo rauga Kenya rĩ, twĩna county 47, atĩ kũndũ guothe nĩ kwaraganu, harĩa hothe ingĩrwarĩra nĩ gũthondekwo. Yes, nĩ ũgũthondekwo na health care ĩyo ĩhote gũkinyĩra andũ. Ũrenda kũhata andũ aingĩ makorwo Itonga, makĩingĩra thĩni, system o kũrĩa -inĩ. mũndũ arĩ. Na number two, price no Thogora. nginya ĩrorwo, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩ goro ta ũgima wa mwĩrĩ, na COVID nĩ yatũthomithia yaharia mabũrũri maingĩ takĩ. Na ũgima price ĩno ya kũheo kĩ ĩno rĩ, ĩrauma kũ? One, no yume harĩ tax, mwĩrwo ĩhĩ tũkũmũhe mũgũthondekwo harĩa hothe mwarwarĩra ta UK kana kũndũ ta Canada, no nginya mũrĩhe igoti. Tiko kwĩragwo tax cut na tax na healthcare. Healthcare. No inyitana. Nĩ ũrĩnyitana na kaingĩ ũkaigua tax cut kaingĩ ciũkagĩra kũrĩa igũrũ, iti gũkũ thĩ. Nĩ itonga. Ĩĩ, mabũrũri maya budget. Make, yes. So kĩrĩa wona tax ĩno yoka rĩ, either mũrĩhe na igoti kana maũndũ matatũ. Thirikari yuge, one, nĩ tũgũ save mbeca icio no tũtigũkũrĩhia igoti. Two, employer wandĩka mũndũ ũmũrĩhĩre healthcare. Three, we no nginya ũgĩe na mandatory atĩ no nginya ũrĩhe igoti rĩu. Na mbeca ici ciothe cioka cikagio kondo, na kondo kau nĩko pool. Mũndũ wothe arwara nĩho ithiaga ikahatwo igaka atĩa. Na ĩrĩa ĩngĩ nĩ quality. Ti atĩ tondũ nĩ tuga nĩ universal gũtirĩ atĩ mũndũ araheo kĩa ũrĩa ĩkũhiana kana kĩ. Quality ya kĩo rĩ, mũkorwo mũndũ araheo ũgima wa mwĩrĩ mũkinyanĩru na ũrarorwo nĩ thirikari na ũka ensure. Rĩu kĩrĩa gĩthiaga na thĩna nĩ atĩrĩrĩ, ithuothe mĩhuko tũtiganaine, na kwĩ mũndũ ũngĩigua atĩ ndegũthiĩ kũrĩa gwitũ Kiambu, kana ndarwarĩra gwitũ gĩcagi, ndigũthiĩ harĩa Ngorongo kana Igegania, ngwenda gũkuo nĩ ambulance ĩndware thibitarĩ. Na ĩyo no tuge ũngĩkĩenda ndũgũkabwo ĩno primary care rĩ, no wĩrĩhĩre university kĩrĩa health care ĩngĩ ĩrĩa woyo nĩ ũtwarwo thibitarĩ ici private cia goro, no ndũretia thirikari tax. Icio nĩ wĩrĩhĩre, na icio kaingĩ ũngĩrora na ta Europe, ũngĩrora ta Canada, ũngĩrora France na Germany, icio matigiragia. Na okorwo he kĩndũ measure ya ũrĩa thirikari kana ũrĩa bũrũri ũthiĩte na mbere, niĩ kũringana na ũrĩa ndona na COVID, nĩ healthcare na accessibility. Na tũtige kuga atĩ ta rĩu rĩ, Kenya nĩ tũcetete example njega mũno na NHIF. Ĩngĩbandwo wega na yonio njĩra wega, ĩyo ĩngĩhũthĩra ĩ tool ya kũnyita andũ where ũpay minimum ũthiĩ ũthondekwo. Number two, no ĩkorwo na stratification, tondũ universal health care ĩkavaga indo igĩrĩ: ĩkavaga primary care na ĩgakĩkũ cover preventive care, na no tũkiuge rĩngĩ gĩkave emergency surgeries, ĩ tondũ atĩ mũndũ agĩthiĩ na kũu aunwo kũgũrũ, to nginya athiĩ endie mũgũnda acoke nĩguo cuma cioneke. Ĩgakorwo nĩ ĩranjia gũkaba indo ta icio, indo ta cosmetic, ta tummy tuck na iria ingĩ icio, no ciĩke atĩa. Na mwarehe universal health care system, nĩ ĩko-overload, tondũ mũndũ aigua kahoma agateng'era. Karoka. Ĩĩ, ũngĩrora kũndũ ta US nĩ single payer. US ndĩrĩ universal health care, na mũndũ ũrĩa wamĩkire a step kũgeria kũmĩkia universal health care nĩ Obamacare, no nake mwaki na ndogo ĩrĩa onire. No nĩ itonga iria investite thĩinĩ wa healthcare. Yeah, ũngĩrora rĩ, ta rĩu compare UK na Canada rĩ, an average mũndũ ũmwe aspendaga $5,000 mwaka nĩ ũndũ wa universal Dora health ngiri care. ithano nĩ ta mbia cigana? Nĩ kĩndũ kĩ nĩ kĩndũ 500,000, half a million ngiri or magana thereabout. Ũngĩrora US, mũndũ ũmwe nĩ 10,000. So it tells you akorwo mũndũ ũmwe andũ 300,000,000 no mahe 200,000,000 rĩ, nĩ ongerera double the price rĩ, nĩ ĩkoragwo ĩ very expensive, na nĩkĩo Obama agĩire na thĩna ũcio. So dora cia ngiri Ũrĩa kũ US nĩ 10,000 on average mũndũ ũmwe. 10,000 Kenya shillings? No, dora. Dora, koguo ĩyo nĩ milioni One ĩmwe. million. 1 million on average. No ũngĩũka gũkũ kwĩna universal health care rĩ, an average Kana nĩ ngiri 500. So we need health care, we need universal health care, na ndi ũmwe mabũrũri ta Germany took 100 years gũkinya, but it evolves. Na ĩno pilot program, na ndĩreciria nĩkĩo hihi Nyĩrĩ ũrona ĩgĩteng'era ũguo, tondũ ona COVID nĩ ũndũ wa yarĩ pilot project ĩrĩa ithe ndĩarĩ Ĩrĩa part yarĩ of the county ciarĩ inya. Ngwĩciria nĩ yacetirwo system ĩrĩa rĩu njanjo cioka nĩ irahota gwĩka atĩa. Ona ũhoro wa mĩhianĩre ya njanjo. Yes, nĩ ũndũ wa system ĩno. Structures. Yes, na Kenya ĩ structures ciĩho, thibitarĩ ciĩho, nĩ kũ move ahead. Ndagĩtarĩ Thamu, no ũrĩtwĩra virus rĩ, nĩ ngwenda mũkĩni educate, tondũ tugire ndĩrĩ na ndawa, tondũ nĩ njanjo. Ningĩ wacoka uga ĩhĩ, ndawa ĩno ĩrathecwo rĩ, nĩ ya gũ suppress, ti kũhonia, ona tũrĩa twĩragwo kĩhuti ngwĩciria no ũrĩtwĩra twathiathia na mbere nĩkĩ virus ĩtarĩ ndawa. No tareke ngũcokeria harĩ kaũndũ kau ka nĩguo tũngaidia andũ aitũ harĩ conversation ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere, tondũ rĩu tawe nĩ warũgama gĩtĩ gũkĩra Mũrang'a nĩ tũkuga ĩhĩ wakorwo ũhoro wĩgiĩ health care rĩ, tũkũhoya mĩtaratara ya mabũrũri marĩa mangĩ nĩkĩ twambĩrĩrie kũmĩrehe kũrĩa tũrĩ mũno thĩinĩ wa gĩtaro gĩkĩ gĩa gatagatĩ, ndagĩtarĩ? Nĩ wega mũno, nĩ wega mũno. Reke nyite mũhwa hanini ũhoro wa universal health care, universal health care, na tũrore kũrĩa gwitũ Mount Kenya. Wa mbere, nĩgetha ũkorwo na universal health care, no nginya ũkorwo na thibitarĩ physical njega, thibitarĩ njega, thibitarĩ theru, thibitarĩ ciĩna marĩgĩtarĩ na nurses, aruti a wĩra health care mararuta wĩra marĩ akenu tondũ nĩ arore wega na nĩ qualified, na tondũ mena equipment na indo iria ciothe marabatara cia kũruta wĩra. So nĩ very important. No ngwĩre thĩinĩ wa mabũrũri maitũ, ta rĩu kũrĩa gwitũ Mũrang'a gwĩ thibitarĩ ciakirwo na CDF ĩ nyũmba nyingĩ mũno, no itiraruta wĩra, itirĩ na marĩgĩtarĩ, itirĩ na the relevant health care personnel. Gũkũ Kenya tũngĩrora, according to World Health Organization, twĩna shortage ya marĩgĩtarĩ, twĩna shortage ya nurses, twĩna shortage ya aruti wĩra a health care, and yet kwĩna amwe tũthomithĩtie na menja. So nigetha to achieve universal health care, turore infrastructure, turore health care personnel, na turore equipment kana indo cia kũruta wĩra, gloves ici tũrahũthĩra, mask ta ĩyo wĩna, indo iria ndagĩtarĩ angĩhũthĩra akorwo nĩ arenda gũkwĩra athamia kanua, ena kanyamũ ga kũrora Karĩa karũbaũ. Kau karũbaũ, na pharmacist akĩheane ndawa ĩna bahasha, maũndũ macio. Na nĩ ũĩ nĩ twageririe, tũrarĩ na pilot, he maũndũ mamwe mamo matararĩ ho, na no twende kũhe credit harĩ erĩ. Ta rĩu nĩ ũkuona gũkũ Nairobi thibitarĩ nĩ ciakwo mũno. President nĩ akoretwo agĩ commission thibitarĩ irakwo kũrĩa Mukuru kwa Njenga, irakwo kũ. Nĩ tũrabatara health care infrastructure ĩkorwo ĩ njega na cheke nĩ iraruta wĩra. Number 2, Nĩ ũguo ndagĩtarĩ ekugaga, nũ ũkũrĩha? Tondũ gũtirĩ, there is no free lunch in this world. Gũtirĩ ranji ya tũhũ gũkũ thĩ. Nũ ũkũrĩha? Ĩtagwo healthcare financing. Nũ ũkũ-finance? Na NHIF Gũtirĩ na free health care. Ndĩroiga atĩrĩrĩ, nĩgetha ũheo, ta rĩu ciana citũ iria ciĩkara primary schools rĩ, itirĩhaga fees. Wanyita? Yes. Ithomaga tũhũ. Fees ĩrĩhagwo nũ? Nĩ thirikari. Absolutely, nĩguo ndĩroiga gũtirĩ free lunch. No nginya mũndũ arĩhe. He mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrĩha. No nĩgetha tũheane universal health care rĩ, no nginya tweherie mũrigo wa kũrĩha kũrĩ mwananchi, especially mwananchi ũrĩa ũtarĩ kĩndũ na wananchi othe. Koguo no nginya tũthondeke system ya kũ-finance health care, kana ya kũrĩha health care. Tũgĩe na mũtaratara. Mũtaratara. Na nĩho National Hospital Insurance Fund thĩinĩ wa Kenya ĩgũkĩra. NHIF. Ĩngĩthondekwo wega, tũkorwo twĩna facilities, twĩna personnel, atĩ ona wĩna mbeca rĩu nderi tũngĩthiĩ, ũngĩthiĩ thibitarĩ o ĩrĩa ũngĩthiĩ rĩ, nĩ ũgũthondekwo na ũheo proper health care. Rĩu financing ĩyo rĩ, rekei tũrore tuge atĩrĩrĩ, National Hospital Insurance Fund nĩ kĩondo gĩa gwĩkĩra mbeca. Na insurance nĩ atĩrĩrĩ, tũmĩtaga pooled risk. Tũrĩ andũ 100 rĩ, tũngĩikia mbeca hau rĩ, iria tũgũikia rĩ, thĩinĩ wa mwaka ũmwe rĩ, no ũkorwo nĩ andũ 20 aitũ mekũrwa. Mekũrwara. Mbeca icio tũgũikĩtie tũrĩ andũ 100 rĩ, nĩ igũthondeka andũ aya 20, na organization ĩyo ĩkorwo nĩ ĩrahota Na itigare. kwĩrũgamĩrĩra. So ĩyo nayo rĩ, na hena bill ĩrarĩ parliament, tondũ no nginya financing ĩkwo. Koguo we wandĩkĩtwo gũkũ wandĩkĩtwo rĩ, na niĩ nyandĩkĩtwo kũrĩa nyandĩkĩtwo, kana wĩra ũrĩa ndutaga rĩ, rekei tũ contribute mbeca cithiĩ harĩa kĩondo-inĩ, itarĩ nyingĩ na ũtarĩ biraga. Na angĩkorwo niĩ ndĩ CEO rĩ, na ndĩ CEO actually wa kambuni ĩrĩa ndutagĩra wĩra, no rĩmwe nĩ ũkuona mbeca iria ndĩraheane ciganaine na cia ndereba wakwa. No nginya tuge atĩrĩrĩ, reke niĩ heane nyingaingĩ, ndereba wakwa heage nini. No ithuothe rĩ, mũrimũ ndũrĩ njamba. Na andũ arĩa matangĩhota kũrĩha rĩ, tondũ mekuo na kĩng'ũki gĩkĩ mĩaka ĩno ĩrĩ kuma 2018, ndĩrathomire report, ndĩrona Kenyans nĩ matuĩkire rĩu twĩna tũrĩ athĩni makĩria kũrĩ ũrĩa tũrarĩ hau kabere. Kũrĩ na andũ ona kuona ciringi 100 mũthenya nĩ thĩna. Andũ acio, na nĩ tuge nĩ kĩndũ ta 40% ya population ya Kenya rĩ, nĩ marĩhĩrwo NHIF nĩ thirikari, ĩmarĩhĩrwo. Niĩ nĩ contribute, arĩa mandĩkĩtwo ma contribute, no aya matangĩhota kũrĩhwo kũrĩha rĩ, tũmarĩhĩre NHIF. Nĩ twaigania kĩondo kĩa mbeca atĩ gũtirĩ mũndũ ũkarwara athiĩ thibitarĩ age gũthondekwo, nayo thibitarĩ ĩkorwo ĩna rutia wĩra, na gũtirĩ kĩgiria kĩngĩgiria bũrũri wa Kenya twĩke ũguo, gũtirĩ. Na NHIF, kũrĩ andũ moimire na gũkũ Malaysia magĩũka Kenya mĩaka mĩingĩ mĩthiru, tondũ yambĩrĩirio tene mũno mũno mũno, magĩũka magĩthoma, magĩthiĩ makĩmĩ perfect. Gũtũkĩra. Gũtũkĩra, nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo ũtongoria na ũramati. Haha haitũ Mount Kenya rĩ, Nderitu rĩ, nĩ ũramenya gũkũ nĩkuo mũmĩceni okire. Ithuĩ Tũrĩa tũrĩa ciugo njega mũno, ũtongoria na ũramati. Na ũramati. Mũmĩceni Mount Kenya na kũmwe ta Kakamega ũguo nĩkuo mũmĩceni okire. Na ithuĩ tũngĩtua kwaria ũhoro wa infrastructure ya health rĩ, twĩ nayo. Kĩrĩa twagĩte nĩ ũrũgamĩrĩri na ũramati. Na reke ngwĩre, ke tũheane credit harĩ erĩ. Ona no ũkorwo nĩ ũrarĩ na privilege ya gũkorwo nĩ watuĩka pilot ta kĩrĩa ta Nyĩrĩ na arĩa angĩ. Ũndũ ũrĩa wĩ bata nĩ ũrũgamĩrĩri. Koguo hena ũramati ũrekwo wa kũrũgamĩrĩra. Ta rĩu Nairobi nĩ ũkuona kuma rĩrĩa NMS yokire. NMS yoka, ona tũnegenete na tũkoiga katiba nĩ yarega, no wĩra ũrĩa marutĩte nĩ ũteithĩtie Kenyans nĩ ũndũ wa ũramati Na ikaria Nairobi wa indo. Rĩu ndĩkiuge atĩrĩrĩ, Niĩ ndĩ Dr. Moses, njĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ, mũndũ wa Murang'a, mũndũ wa Nyĩrĩ, mũndũ wa Kĩrĩnyaga ndagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ makĩria ma kilomita 5, tondũ andũ aingĩ matigĩthiaga na ngari. Kilomita 5 rĩ, nĩ kamatatũ. Nĩ kamatatũ. Ona ona nduthi. ũngĩtua gũthiĩ magũrũ rĩ, nĩ ũgũthiĩ. Nĩ ũgũthiĩ. Mũndũ akore thibitarĩ njega theru ĩna ndagĩtarĩ mũkenu, tondũ nĩ mũrore wega na ena indo cia wĩ Cia wĩra. Cia wĩra, na mũndũ ũcio ainũke na ndawa Iria ciagĩrĩire. Ategwĩtio ona ndururu. Na kwĩ kaunti imwe ireka ũguo as we speak today. Ũmũthĩ? Ũmũthĩ. He ngerekano. Makueni example, na nĩ njũĩ ingĩ na gũkũ Nyanza cirageria gwĩka ũguo, nĩ tondũ kwĩna ũramati na na ũtongoria mwega. Koguo niĩ nĩ njĩtĩkĩtie korwo no twĩkĩre andũ arĩa magĩrĩire. Na ũhoro wa gũthondekana, no nginya tũkorwo na kĩndũ twĩtaga evidence, kana tũmenye mũndũ ũyũ arwarĩte mũrimũ wa malaria, tondũ nĩ twarora laboratory na tuona nĩ malaria, koguo twamũhe ndawa iria Nĩ ũrora ciagĩrĩ. Diagnosis. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, koguo laboratory ciĩna bata na tũ ensure ciĩna andũ arĩa magĩrĩire, tondũ rĩu kwĩna andũ amwe mahingũraga pharmacy na mũndũ ũcio na ndathomeire ũhoro wa pharmacy. Kũrĩ mahingũraga tũrabu, mageka kĩndũ twĩtaga sink test, magekĩra nyamũ haha maĩ-inĩ, ĩgathiĩ ũkerwo wĩna typhoid. No nginya ĩrũgamĩrĩrwo nĩ andũ arĩa magĩrĩire. Koguo professional bodies, akorwo nĩ cia laboratory, akorwo nĩ Pharmacy and Poisons Board, akorwo nĩ Medical Practitioners and Dentist Board, nigetha tũkorwo na universal health njega na quality, no nginya nao marute wĩra wao. Research ya medical science, ta rĩu nĩ tũraria ũhoro wa South Africa mũno. Akorwo nĩ Omicron yambire kuoneka South Africa, ti kuga atĩ hihi South Africa nĩkuo Omicron yambire gũtamba. Nĩ tũramenyire ona kwĩ kũndũ kũngĩ yatambĩte, no nĩ tondũ South Africa nĩ mainvestĩte kana makaruta mbeca cia ũtuĩria cia gwĩka research, na medical scientists nĩ mareka research, nĩ maraheo funding nginya nĩ thirikari. Rĩu gũkũ Kenya twĩ Kenya Medical Research Institute, ĩ gũkũ Nairobi, ĩ Gĩthumo, ĩ Kilifi, na Mount Kenya nĩ tũrenda ĩkorwo kuo kũrĩa Kĩrĩnyaga. Na kwoguo thirikari nĩ ĩkĩte wega tondũ ĩ Kĩrĩnyaga Kemri branch nĩ ĩgũtũteithia thĩinĩ wa Mount Kenya region ũhoro wa gwĩka research ya mĩrimũ ĩrĩa ĩkuo. Ta rĩu ũngĩrora mũrimũ wa cancer, kaunti imwe ciĩna cancer nene ciĩ thĩinĩ wa Mount Kenya region. Nĩ tũkũbatara kũmenya nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma andũ aitũ marware cancer. Akorwo nĩ mũrimũ wa cukari, for example diabetes, Mount Kenya region nĩ ithuĩ twĩna burden kana twĩna mũrigo ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Watara hĩndĩ 2012, ndĩ director wa Kenya Health Federation, twekĩte research, simple research ya diabetes, tukiona Nyĩrĩ 13 out of mĩciĩ 10 100 kwĩna mũndũ wĩna mũrimũ wa cukari. Murang'a nĩ 10, Kĩrĩnyaga nĩ 10, na twoka national nĩ 5, 5 out of 100. Nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmĩte andũ a Mount Kenya makorwo nĩ ithuĩ twĩna cukari ũrĩa mũingĩ, nĩ ithuĩ twĩna burden ya hypertension kana mũrimũ wa pressure ũrĩa mũingĩ, na ona trend ĩrĩa ĩho kũringana na lifestyle diseases nĩ ithuĩ twĩ nacio. Koguo twĩna research institute ta KEMRI nĩ ĩkũhota kũfocus mĩrimũ ĩrĩa ĩrathĩnia andũ a Mount Kenya region, tondũ ta KEMRI Kilifi, ona a global organization, mũno mũno nĩ yekaga research ya malaria, tondũ malaria makĩrĩ manene mũno. KEMRI Kisumu the same. Na still nĩgetha tũhote kũgĩa na solution kana tũrehe solution, tũrehe kĩhonia kĩa maũndũ marĩa maratũthĩnia. So in fact thirikari nĩ yekire wega mũno nĩ kũhũthĩra gĩthũri. Rĩmwe nĩ gũkwendwo kũhũthĩrwo gĩthũri nĩgetha mũgũnda ũcio woneke ũcio Na yakwo. Na yakwo. To mũgũnda tu yakwo tu yakwo. Ĩrakwo. Na tũgĩe wona yarĩka rĩ, tũgĩe na tũ satellite, kamwe goke Mũrang'a, karĩa kangĩ gathiĩ na kũu Laikipia. Ĩ Dr. Moses ye governor. Na tugacokia ngatho muno muthuri ti PS engineer Kibicho na mheshimiwa Kabinga wa Cira wa Thayu kũrĩa matindĩkire mũno ũhoro ũcio. Na nĩ tũraria na ũhoro ũcio, twanaria ũhoro wĩgiĩ KEMRI. Ĩyo nĩ kuga atĩa? Yarĩ ĩkorwo ĩna thibitarĩ teno ya Kenyatta, yarĩ ĩkorwo na university, ĩtiguo yarĩ ĩkorwo na mũkawa, yarĩ ya kũndũ gwa kũhanda mĩtĩ. Njiguaga mĩtĩ nĩ ũndũ wa mũmĩtaga atĩa, pharmacognosy, nĩguo? Ĩ, pharmacognosy. Nĩwona ndĩoku Eh, yo yo. Atĩ ũhoro wa gũtũmĩra mĩtĩ ĩthondeke ndawa na maũndũ matiganĩte warĩ ũhoro mũnene mũno mũno mũno, na tũkwenda ũhoro ũcio wĩkwo ĩta gateway thĩinĩ wa Mount Kenya. Ngwĩciria ĩyo nĩyo conversation ĩrĩa tũbatiĩ gũkorwo twĩ nayo harĩ matũũra maya, mohoro wĩgiĩ ũhoro ũcio wa ũgima wa mwĩrĩ na ndagĩtarĩ Moses Mwangi akiuga atĩ nĩ ihinda rĩake. No wega. Na tondũ nĩ kĩrĩ mũrata wakwa. Akĩrĩ guo. Na ningĩ twĩna ndagĩtarĩ Kĩnoria Njenga mũthenya wa ũmũthĩ harĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, tũkĩrora mĩrimũ ĩno ĩgomeire andũ, na tũkũrora nginya ũhoro wĩgiĩ virus ĩrĩũka atĩ gũtuĩke atĩ gũtirĩ ndawa, no tũtuĩke atĩ KEMRI itũ yoka twamĩta itũ atĩ nĩ ĩrathondekire hihi ndawa ĩ ya mbere. Gũka atĩ nĩ wathecwo njanjo, gũgathondekwo ndawa, na tũgathondekwo nginya ndawa, tũrerwo ningĩ gũtirĩ na atĩ ndawa icio tia cia kũhonia mũrimũ ũyũ. Twacoka twerwo ũhoro wĩgiĩ gũthiĩ na mbere na gũtũmĩra tũremba, tũtagwo tũremba rembeko, na mũno mũno ndũkagũre tũtũ tũrorũrio gũkũ barabara. Kwĩna andũ mareka waganu, makongania mũrĩa tũrĩa mwate, magathiĩ makahũra, magoka magatũgũra bathi, magoka gũkwenderia. Korwo wahota kũgũra kũndũ kwega nĩ wega makĩria. Ndinathũkia biacara, tondũ kĩro akĩgũra ciendia, no nĩ wega tũgakoragwo tũkĩhĩrĩria andũ aitũ. No tũrere na ũhoro wĩgiĩ siasa. Siasa iraihũrĩrĩra gũkũ gũkũ gwitũ, na ũhoro wa andũ gũkĩrwara, tũkũrania tũgwĩka atĩ ona kwĩna siasa iria irathiĩ na mbere, kamũtugo nĩ karĩkũ andũ a kĩrĩma twagĩrĩirwo gũkorwo twĩnamo, twĩnako no igua twĩna cukari, kwĩna mĩrimũ ĩtiganĩte, tũgwĩka atĩa kwĩgita, kwĩmenyerera? Ĩtagwo preventative medicine handũ ha curative. Ũcio no tũrathoma ĩno nĩ university ya Cambridge. Tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda haraya. Tũgĩcokereria ikereka ritũ rĩa mũico, no ndathiĩ na mbere ngĩnyitaga ciũria. Twĩna ndagĩtarĩ Moses Mwangi na ningĩ ndagĩtarĩ Kĩnothia Njenga mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ. Atĩrĩ ndagĩtarĩ, he andũ marauga atĩ- Kevin atwĩra hĩndĩ ya thigũkũ aiguaga mwĩrĩ ta ũtarĩ wake, aigua ta akũiga harĩa atĩ aikare haha. Symptoms cia Omicron nĩ ũndũ ũmwe na ici ingĩ cirarĩ cia Delta na influenza kana nĩ inyitanaga symptoms? Nĩ kĩũria kĩega mũno. One, I think kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ gũcompare cierĩ of influenza nĩ kĩ na coronavirus rĩu ĩno Omicron the same nĩ kĩ. Na kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ atĩ influenza na nĩ similarity nĩ kĩ cierĩ ikoragwo ciĩna cinyitanĩte. Wa mbere, cierĩ nĩ virus. Influenza nĩ virus na coronavirus nĩ virus. Two, cierĩ rĩu ciĩna vaccine. Tondũ ũngĩkĩrora influenza nĩ ĩrĩ vaccine na rĩu twĩna ĩno ya kĩrĩa. Na three, cierĩ nĩ imutataga, na mutation yacio nĩ atĩ ĩno ya coronavirus, tondũ nĩ ng'eni, we are more seeing ĩkĩmutate. But kĩrĩa gĩtũmaga andũ arĩa mena me mabũrũri ma temperate, especially kũndũ ta Europe na US na kũrĩa kũngĩ, maheo vaccine, especially almost everyone, nĩ tondũ ĩmutataga every year, na mutation ĩrĩa tuona mwaka ũyũ no tũhote kũ predict mwaka ũyũ ũngĩ ũrĩa ĩga mutate. No rĩmwe nĩ gĩthiaga gĩgakĩhĩtana, ũkaigua virus ĩyo nĩ yakĩrehe thĩna. Dalili ciacio nĩ almost the same. Virus nyingĩ irehaga kĩndũ twĩtaga viral syndrome, na viral syndrome nĩ ĩkoragwo na fever, na normally fever cia virus itendaga gũkorwo ciĩ high. Igua mũndũ ena temperature ya 40, nĩ ĩkoragwo rĩngĩ mũndũ agĩturwo nĩ mwĩrĩ, mũndũ no aigue akĩena sore throat haha mũmero, no aigue rĩngĩ ena mamira, akĩhingana, akĩrĩo nĩ mũtwe, akĩira ngoro, agĩtahĩka, akĩharwo. Na joint igĩtura na maũndũ macio. So far ciothe nĩ ihaine, no kĩrĩa gĩkĩ gĩkaga nĩ atĩ ona actually almost ta incubation period yacio nĩ ũndũ ũmwe, but Omicron na COVID rĩ, not much yũĩkaine ya mũrimũ ũcio. Wa influenza nĩ tũĩ, ĩno tũtiũĩ maingĩ, na nĩkĩo ũrona yoka ona information ĩrambire kũigwo haha ya influenza. Ti atĩ to thirikari ĩraigino tondũ mũrimũ ũcio ti mũrimũ, nĩ tondũ this is known. Ĩno nĩ ngoma tũĩ, ĩrĩa ĩngĩ tũtiũĩ, tondũ ũngĩrora ka Omicron kara spreadaga, kara multiplyaga every 2 to 3 days, na twe bũrũri ũcio wa South Africa. Actually, ũguo ndagĩtarĩ aiga, if there is anything twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩtĩa na tũkĩrekera nĩ kuoya mũhiano wa South Africa. South Africa yahũrirwo yoka na beta, yarĩ beta kana alpha yokĩte o kũu, no monete yao, tondũ I think yarĩ beta. Beta yaumĩte South Africa, matiarĩirio moka na Omicron, mahũrwo ndege nginya ciatuĩkaga rĩu nginya bũrũri ũcio gũtirĩ mũndũ ũngiuma ĩ gũthiĩ mabũrũri maya mangĩ, because tech system yao ĩho na system yao nĩ ĩrutaga wĩra, na nĩ ũĩ hatirĩ bata wa magĩũke na information mathiĩ manengere andũ. Obviously nĩ kũdistortwo. Na so mĩrimũ ĩno yerĩ nĩ serious. Mĩrimũ ĩno yerĩ no ĩ cause complication, especially harĩ mũndũ wananyua thigara akagĩa mũrimũ twĩtaga COPD, especially mũrimũ wĩ cystic fibrosis, although ndũmĩonaga gũkũ mũno, kaingĩ ĩkoragwo na thũngũ, especially mũrimũ ta asthma. So na kĩrĩa ingĩra andũ, it doesn't matter nĩ influenza kana nĩ COVID, thecwo njanjo, wĩmenyerere na mask. No nginya mũndũ ekĩre mask ndagĩka ĩno is the new normal. Tutire tũramenya booster ĩgĩthecagwo how often, but it has been proven atĩ mũndũ wothe ũthecetwo booster, especially US, nĩ arakorwo ena more stronger immunity gũkĩra mũndũ ũthecetwo igĩrĩ, certainly na mũndũ ũthecetwo ĩmwe. Na kĩũria ũkũnjũrĩtie ũkũragia kĩa virus, kanyamũ gaka gatirĩ. Ĩ, nĩ kĩĩ gĩkĩ? Kanyamũ gaka rĩ, nĩko the biggest threat to humanity nĩ ka virus. Kanyamũ gaka nĩ karitũ. Kanyamũ gaka ke nĩ gatwĩhithagĩra. Tũngĩrora virus gatarĩ gwa mwĩrĩ nĩ kehithaga gakahiana ta ge gakuo, no kaingĩra mwĩrĩ, kaingĩra mwĩrĩ nĩguo kanjagia. Atĩ karahũkaga. Ini. Na gakariũka. Na gakariũka na kahotaga kũmutate so easy na kũmultiply so easy, na nĩkĩo wonaga even ona kĩng'ũki iria cianoka nginya na, na Na Ebola na kũrĩa kĩ no kanyamũ gaka. Tende nĩ njũĩ ndagĩtarĩ, ngwĩciria kana warore nĩ wathomeire maũndũ ma virus. Na rĩu kaũndũ karĩa kageni karoka nĩ atĩ andũ nĩ gũcinwo maracinwo, angĩ makĩrikagio thĩinĩ wa acid wa gũkorwo ĩyo no njĩra njega ya gũkĩnina kanyamũ gaka. Ĩ tondũ rĩrĩ wathika mũruruma wa mũndũ harĩa aihũirie virus mwĩrĩ, nĩ atĩa wega ĩti ũcine mũndũ kana ũmũrikie acid handũ ha rĩu. Ningĩ no aikie na gũkũ thĩ o ta ũrĩa twerwo gegũikara gakeikaria gakirĩte, no rĩa kahutia mũndũ gokĩre. Ta rĩu ndĩrona ũhoro wĩgiĩ anga nginya bacteria, mũndũ agathikwo nĩ TB atĩ gatũra kũu mĩaka mĩingĩ, wathiĩ caiti gwaka atĩ rĩngĩ ũkagĩa TB, to hena mũndũ wathikĩtwo gũkũ. Hihi nĩ njĩra njega ya kuga atĩ rĩu andũ nĩ matiga gũthikwo, mũndũ agwa ithe tũkamũikia acid-inĩ kana tũkamũcina, tondũ maũndũ macio makĩrĩ kuo, ndagĩtarĩ? Rĩu rĩ, kana nĩ gũthika mũndũ, kana nĩ kũmũcina na acid kana alkaline ĩrĩa ũkũhũthĩra ta ũrĩa kũrekirwo kũrĩa South Africa, kana nĩ gũcina mũndũ na mwaki, kũu gũtingĩtũteithia ithuĩ tũrĩ muoyo kũrũa na microorganisms kana tũ germs, ndĩcite germs. Mbara ya mũndũ na microorganisms kana germs nĩ mbara ĩtagathira, tondũ nĩ wega tũririkane atĩrĩrĩ, tũnyamũ tũu ĩ twombirwo nũ? Nĩ Ngai. Twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gũ Ona no survival. Nĩ survival, by the way. Twenda ona tũciarane tũihũre thĩ. Kĩrĩa twĩkaga rĩ, mutation ĩyo kana gũcenjia kũu rĩ, tũcenjagia nĩgetha tondũ nĩ twamenya we nĩ wathondeka thigari cia gũtũhũra rĩ, gakamenya we ndwĩ mũgĩ kũngĩra, gakegarũra nĩgetha kahote kũrĩra. Gathiĩ na mbere na gũtũra. Yaku gathiĩ na mbere. Koguo mbara ya mũndũ na na tũtambi mũndũ na tũ germs nĩ mbara ĩtagathira. Reke tuge atĩrĩrĩ, harĩ indo iria irehaga mĩrimũ, microorganisms, twambĩrĩrie na fungus. Fungus nĩ nene, nĩ ĩkũraga ĩ iki yo nyene, no ũmĩkũrie laboratory ĩ iki ĩtekũbatara cell. Nĩ kũrĩ bacteria. Bacteria nayo rĩ no ĩkũre na ĩsurvive ĩ iki. Kuma hau ĩ twĩna ingĩ twĩtaga parasites ta ya malaria, ya mĩrimũ ĩngĩ ĩtagwo amoeba. Bilharzia. Icio cio ciĩtaga parasitic, ĩtagwo parasite tondũ nayo nĩ no mũikaranie nayo. Rĩu tũgagĩũka virus. Virus na hena kangĩ ke haha thutha getagwo prion. Prion nĩko kerĩga kũrehe mũrimũ wĩtagwo CJP kana mad cow disease. Nĩ kanini mũno. O ũrĩa ndĩrathiĩ cigwetete noguo inyihĩte. Virus ndĩhotaga gũikara ĩ iki. Virus ona tarĩu ingĩkorwo na Omicron kana ngorwo na flu yagwa haha metha-inĩ ndĩngĩ survive. O no ĩgũkua. Nĩ ĩgũkua, no ĩikare gwa kahinda no nĩ ĩgũkua tondũ ĩbataraga gũkorwo ĩ thĩinĩ wa cell, na nĩkĩo ĩ dangerous tondũ akorwo nĩ Omicron kana nĩ COVID, wona yaingĩra thĩinĩ waku ĩhũthagĩra ga spike protein gaka kaumĩrĩte, nĩko ĩthiaga ĩgatheca, ĩthecerera hau ĩkeikia thĩinĩ wa cell yaku. Yeikia ĩgathiĩ ĩkoya macini yaku ya gũthondeka proteins, ĩkamĩhũthĩra gũthondeka virus ĩngĩ. Nĩwaigua virus ĩciaranagĩra thĩinĩ wa kĩga gĩaku. No nginya ĩkuo. Na twĩtaga virus twa kũringana na nĩ njũgĩ mũno. O virus kwĩ harĩa kwĩ cell ĩrĩa ĩingĩraga. Akorwo he virus twĩtaga hepatitis viruses, na nĩ nyingĩ, hepatitis A, hepatitis B. Hepatitis cingĩraga thĩinĩ wa ciĩga kana cells cia ini. Nĩ Hau wona noho ĩrehe ingĩ jaundice. multiply. Ndĩngĩ multiply handũ hangĩ. COVID nayo ĩbataraga cells ciĩna receptor twĩtaga AC2 receptor, na nyingĩ ciacio ikoragwo respiratory system kana thĩinĩ wa kũhuhia, no nĩ harĩ imwe ciĩ thĩinĩ wa nda, he receptor ĩyo cibataraga. Koguo rĩ, nĩgetha ũkĩmĩgũthe rĩ, ta rĩu ingĩkorwo mũici angĩũka ehithe gwaku rĩ, nyũmba rĩ, ĩ gwaku nyũmba na aregere kuo rĩ, na nĩ mũici wĩna mĩcinga na nduthũki. Nduthũki rĩ, na wĩ kũu thĩinĩ onawe rĩ, na thigari citũ nacio nĩ iramwenda rĩ, nĩgetha imũgũthe rĩ, ithe to nginya ithũkie nyũmba yaku. Na hiyo no kuire ho na wathaka ũkuire ho. Rĩu virus nayo rĩ, yaingĩra thĩinĩ wa kĩga rĩ, thĩinĩ wa kĩga gĩaku kana thĩinĩ wa cell yaku rĩ, ũngĩtua kũhũthĩra ndawa nĩgetha ũmĩgũthe rĩ, maita maingĩ no nginya ũgũthe cell yaku ĩno ĩna kĩ? Ĩna virus. Koguo ciĩ hinya, no nginya rĩu tũcitege harĩa ira multiply. Na nĩ kũrĩ ndawa. Iciaranĩro. Nĩ kũrĩ ndawa igĩciarana tondũ yaingĩra thĩinĩ waku. For example, vaccine ĩno tũrekire ya Pfizer ya COVID rĩ, ĩrahũthĩra technology twĩtaga messenger RNA, mRNA. Na mRNA rĩ, messenger RNA rĩ, nĩ kĩga kĩmwe kana nĩ kapati kamwe ga thĩinĩ wa cell yaku karĩa gateithagia kũ multiply kana kũ multiply kwa virus ĩyo kana gũthondeka protein ciaku. Nĩ wega tuge HIV ũmũthĩ, HIV nĩ virus rĩrĩa yokire nĩ yatũgiaga, no rĩu nĩ twamenyire no tũhũthĩre ndawa ciĩtagwo ARVs, nĩ combination nĩgetha tũmĩgirie mũno mũno kũ multiply. Na as long as nĩ ũranyua ndawa icio, virus ĩyo ndĩngĩhota gũ survive. Yageria gũkĩra hanini ĩkagũthwo ĩgakira, no tũtirĩ tuona ndawa cia kũmĩgũtha biũ nĩgetha ĩthire. Na nĩkĩo ũguo ndagĩtarĩ oiga, Ona ndawa iria tũra discover already, twĩna igĩrĩ, ĩmwe nĩ ya Pfizer, ĩrĩa ĩngĩ nĩ ya Merck. Na provided nĩ ũkũheo tene, ĩ twamenya rĩu nĩ hĩndĩ symptoms ciambĩrĩria gũka rĩ, tene tene ũngĩherwo hau nĩ gũ suppress ũndũ virus ĩyo ĩtekũgĩa na hinya wa gũthiĩ ĩthũkie mahũri maku. By that time, o ũrĩa virus ĩraikara thĩinĩ wa mwĩrĩ waku rĩ, naguo nĩ ũrathondeka thiga Thigari cia thigari cia kũrũa. So nawe mũthuri Fideli tũrĩ nĩ ũrĩ ciana, ona ndagĩtarĩ nĩ arĩ ciana, ona niĩ nĩ ndĩ ciana, na nĩ marathoma. Amwe megũtuĩka ndagĩtarĩ, nao nĩ magaciara ciana ingĩ ituĩke ndagĩtarĩ. Kũrĩa tũtarĩ tũramenya rĩ, gwa gũthondeka ndawa cia kũraga virus rĩ, nĩ makamenya. Koguo no nginya gwĩkĩrĩrwo mũno. No tũrathiĩ na tondũ mbere. Vaccine ĩno yagĩthondekwo narua. No tũrathiĩ na mbere na research, ndĩnathondekwo narua na nĩ twĩrĩga Ĩno? Nĩ twĩrĩga kwaria Kuma nawe. 2003? Reke ngwĩre, 2003 nĩguo tuonire SARS-CoV 1. Ĩno ndakwĩra ĩtagwo SARS-CoV 2 kuma 2003, na rĩu nĩ mĩaka igana. Koguo nĩ twamĩmenyire, nĩ Kuma twamenyire ũhoro wa 2003 corona. nĩ mĩaka hakuhĩ 20. kĩbaũ. Eni koguo ona SARS-CoV-2 ĩgĩũka ĩno ya COVID rĩ, nĩ twambĩte kũmenya nĩ kanyoni mũthemba ũ gakoragwo na kanyamũ getagwo spike protein, na kau nĩko ũrũrũ wa korĩ, na no ũhote gũthondeka vaccine. No SARS-CoV-1 ndĩaikarire mũno, nĩ yathire ĩgĩthira. Rĩu rĩrĩa gaka gatuthũkire rĩ, mara moja tũkĩona hĩ kahana karĩa kangĩ, nĩ twamenyete nĩ spike protein. Rĩu twagũthiĩ gũgĩcithondeka within 2 weeks nĩ twarĩ na kĩrĩa, ona tianire ciumia 2, nĩ twarĩ na tests kana diagnostic cia gũtest mũrimũ ũrĩkũ. Ũcio. Ũcio, na within one year tũragĩa na vaccine. No niĩ nĩ nyendaga kuga atĩrĩrĩ, ti mwaka ũmwe tũrethire vaccine ya Nĩ mĩaka ya COVID. 20 kĩndũ. Tũrakire mwaka ũmwe nĩ tondũ nĩ tũrarĩ na experience ya kũmenya COVID, number one. Number two, nĩ tũkoretwo tũgĩetha njanjo ya HIV, na HIV nĩ virus no nĩ njũru mũno tondũ ĩrĩ antigens kana ĩ kũndũ kũingĩ kwĩna ũrũrũ gũkĩra ĩno ya COVID. COVID ũrũrũ wayo wĩ handũ hamwe tu, we wĩ kũndũ kũingĩ, no nĩ tũĩ handũ hau hamwe ha spike protein rĩ, tũngĩthondeka vaccine rĩ, nĩ ĩkũrũa. No HIV rĩ, na nĩ ũndũ wa gwethana, no tũretha njanjo ya HIV, na niĩ ndĩretĩkia no tũmĩona. Tukĩrĩ na experience ya mĩaka mĩingĩ, kwoguo haha tũrahũthĩra technology ĩrĩa tũthomete, tũragĩa na njanjo, na njanjo iria ciothe twĩ nacio Nderitu witũ. Reke ngwĩre, angĩkorwo kwĩ mũndũ still ũretigĩra, ũmũthĩ kũheanĩtwo njanjo makĩria ma 5 billion, njanjo makĩria ya 5 billion. Andũ 4 billion nĩ mahetwo njanjo thĩinĩ wa thĩ. Angĩkorwo kwĩna ũndũ ũrakĩrĩ mũru rĩ, tũtingĩkĩonete. Nĩ ũhoro mũnene. Rĩu we Nderitu, tondũ nĩ waheirwo rĩ, nĩ ũkomaga toro? Eh? Ĩni o wega. Mũtumia Ona mũtumia waku nĩ arĩa complain? Acha. Ona tũngĩtarajia Kĩu ndikuonete. No korwo ũgĩcokia. No rĩrĩ, ndagĩtarĩ, hena kaũndũ kangĩ kareragwo atĩrĩrĩ, ũguo auga atĩ virus no nginya ĩkuo handũ tu. Ndathomaga na ndiũĩ ka kĩrĩra kĩu kĩarĩ kĩega atĩ nĩ ta ĩrakuagwo rĩu tene mũno, Delta nĩ ta ĩrakuagwo nĩ bacteria, atĩ nayo ĩngĩ cause pneumonia, atĩ pneumonia no ũrĩgĩa rĩ, atĩ ti necessarily atĩ ĩrarehwo nĩ virus ĩno, atĩ waya gũkorwo atĩ ningĩ nĩ ĩkuĩtwo nĩ bacteria ĩrehaga pneumonia. Rĩu atĩ ona ũgĩthondekwo rĩ, pneumonia ĩno ndũnathondekwo atĩ nĩwe ĩroragaga andũ. Kwĩ kĩndũ ta kĩu kana nĩ maheni? Aca, nĩ myth. Kĩrĩa ĩrekaga rĩ, Ĩ, nĩ gatũ kau. One, corona virus ĩno rĩ, nĩ mutatĩte, na Delta ya mutate rĩ, yaingĩrire mahũri thĩiniĩ. So kĩrĩa Delta ĩrekaga rĩ, yaingĩra ĩrathiĩ ya mahũri thĩ, ĩkagũtha immunity ya mahũri. So bacteria ĩno yoka rĩ, ndiuma virus-inĩ. No menye O muthenya gutiri ni interactaga na cells cia cancer, ni interactaga na virus nyingĩ mũno na bacteria nyingĩ mũno. No as long as immunity jeci ciĩ sawa, gũtirĩ ũndũ gwĩkĩkaga, mwĩrĩ nĩ ũhotaga gũcigũtha na ũcio ũgathira. So what Delta yekaga rĩ, yo yokaga ĩgathiĩ deep mahũri-inĩ. Yathiĩ deep mahũri-inĩ rĩ, yoragaga that mucosal immunity yothe, ĩkamĩnina. Yamĩnina rĩ, kabacteria karĩa kaingĩra hau rĩ, it's an open field. Reke tũke atĩrĩrĩ, ndogo rĩ, ũngĩhuhia ndogo rĩ, no ĩrehe pneumonia? Ndogo ĩngĩhuhia ingĩre mahũri nĩ ĩkosaga inflammation, kana nĩ ĩkosaga, nĩ aggravate, nĩ ĩtũmaga airway, njĩra ĩyo ya rĩera yanjie gũkorwo ĩna ũrũrũ, ĩkĩna inflammation. Inflammation ĩyo ũngĩ expose ndogo ĩno maita maingĩ, maita maingĩ, maita maingĩ rĩ, nĩ ĩremagwo nĩ gũkorwo mahũri magĩkiria wega, na marema gũkorwo magĩkiria wega, bacteria ĩngĩingĩra haha, ti ndogo ĩgũ no tondũ nĩ rũthogire immunity njeci icio nĩ thogothanie nĩ ũndũ wa ndogo ici rĩ, mũndũ ũtogereirwo angĩingĩra bacteria ĩrĩa, compare na mũndũ ũtatogereirwo, ũyũ wĩtogereirwo rĩ, no agĩe pneumonia, no ti ndogo ya cause, nĩ effect yayo. A good example nĩ mũndũ ũrĩa ũnyuaga thigara na ũrĩa ũtanyuaga. Mũndũ ũnyuaga thigara nĩ twĩtigagĩra twangĩrwara homa ĩingĩre gũkũ, nĩ mathogaga ona rĩngĩ mekoraga. Onakorwo nĩ nyonaga marĩgĩtarĩ a mwanya makĩnyua thigara. Ũyũ no rũĩ nao no andũ na tũmĩtugo tũtũ, gũtirĩ kĩndũ kwanja, gũtirĩ kĩndũ kĩ hinya. Nĩnyona magwatagio ũngĩ na ũngĩ mũtong'i. No. Kauria ũngĩ kamũri oye mũndũ mũtigaga tathoma haha twerwo nĩ ũgũkua nĩkĩ gĩatũma ũnyue kanjawe nawe tigana ciũria imwe ta icio. Ona njohi ici twaragĩrĩria Ona nyamũ rĩ. ici njohi. No wona no kĩrĩa gĩkaga rĩ, ona no Nĩ moderation. Ona no andũ. So kĩrĩa tũĩ nĩ atĩ one, indo icio, thigara ndĩrĩ moderation, thigara nĩ gũtiga tondũ basically. Number two, indo ta njohi nĩ kũkĩrĩ moderation ĩ ĩrĩa mũndũ ndakĩagĩrĩirwo nĩ kũrĩ iria limit ĩrĩa atagĩrĩirwo nĩ gũkĩra ĩ, but mũndũrũme nĩ cuba 2, mũtumia nĩ 1, tondũ alcohol dehydrogenase enzyme ĩrĩa ĩmetabolizaga njohi nini ya atumia level nĩ nini gũkĩra ya mũndũrũme. No thigara gũtirĩ safe. Koguo Thigara nĩ kuma atĩ haha njikarĩte kĩmũrĩ, andũ arĩa maratuona matige thigara. Magĩrĩ ona matigĩrĩirwo nĩ Magĩrĩirwo kwanjia. gũtiga. Matige, na arĩa nyuaga, arĩa matigĩte marĩrie ciana, tondũ we have unfortunate thing atĩ ciana ici nĩ iranyua thigara na itirĩ na actually you'll be surprised, airĩtu anini nĩo maranyua thigara nyingĩ gũkĩra. Ndĩrwo atĩ themũ nĩ Joan akĩnjĩkĩre ũtuĩria atĩ ibeti ici nene ũrona ikuĩtwo ciĩna indo nyingĩ mũno, nginya mbagiti cia thigara. Cirakorwo na indo nyingĩ nĩ ngũmenya mũno. No nĩ sawa, mũndũ ena kĩhoto gĩa kũmenya no mwerwo mũtige. Tũtanaikĩrie ndagĩtarĩ rĩ, reke tũcoke na gũkũ tutho. Andũ othe, ateti othe, huho ciothe maroka gwetha kura gwitũ. Mĩcemanio ya mũingĩ rĩ, tũkũmĩmanĩnjia atĩa? Tondũ nĩ ndĩmarũmagĩrĩra mũno, tondũ ndĩmeraga amwe tũrĩ arika mararĩ o gũkũ oro ũguo, no makĩheo gatĩ maratuĩka andũ a bata. Ũkona ona gũtirĩ mũndũ ũrĩrũgama ere andũ mekĩre karemba kana uge atĩrĩrĩ, tondũ ndĩroka mũcemanio Nyĩrĩ kana kũrĩa kũngĩ rĩ, nĩ agĩrĩirie kwaria na thibitarĩ ĩ hakuhĩ, either Outspan kana kũrĩa Othaya, kwĩra andũ ona mũgĩũkaga rĩ, thiĩ mũthecwo. Ngwĩciria nĩ kũrĩ ũrĩa mũthondekaga mũka mobile, kwĩ tũnyamũ mũkaga natuo na andũ magakorwo magĩthecwo. Ona mũteti ũcio arũgama hau, ndũraigua akiuga mwĩthambe moko, mwĩthambe kĩna. Na nĩ ngũririkana mĩcemanio hĩndĩ ĩngĩ yerĩ yekirwo mũno gũkũ Gĩkũyũ na tũkĩnegena mũno na Njenga na professor kũrĩa Inoro. Gwakinyĩte Nyĩrĩ andũ mathikagwo andũ 30, hasi ciagĩragwo imwe kwanyu, iria ingĩ ikagĩrwo Nyahururu na nginya mwena wa Mũra, tondũ wĩ mũthuri na ũiga wĩna ciana, we wĩna ciana nani, andũ megwĩka atĩa? Tondũ kwĩna tũgwĩtaga mũgũrũko wa ũteti. Mũgũrũko rĩngĩ rĩu nĩ ũndũ mũnene ũriuma naguo, no nginya andũ matirĩ na methiki na marakuana na nduthi na ikĩmero, na niĩ ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga ndagĩtarĩ Moses ona andũ civilized anengerwo microphone, tondũ nĩona kĩrĩ akagũrũka. Mũndũ mũgĩ mũno, mũndũ wĩciragia nĩ mũndũ mũigananu, no tondũ nĩ anengerwo kĩmero ona mũingĩ, njiguaga ta kĩihũ kĩonete ngũkũ, ndangĩririkana atĩ haha rĩ no agucie COVID. Na kũrĩ andũ civilized ũngĩmera atĩa ona kwĩna siasa igũka naguo tũramera ona thĩinĩ wa irio gũtirĩ ũndũ mũnene wathuranwo na gũkĩe mũndũ arĩagwo nĩ igego ira rĩ. Ti tondũ mũndũ waku nĩ athura atĩ ndagĩtarĩ Moses atĩrĩrĩ gatika no nginya ũgathiĩ gũkonywo. Ũngĩmera atĩa kiugo kĩa mũthuri? Reke njuge atĩrĩrĩ, ũhoro wa public health, public nĩ andũ. Mũingĩ. Mũingĩ. Ũhoro wa public health, responsibility kana wĩra ũcio nĩ wa thirikari na nĩ waku na nĩ wakwa, nĩ wa ithuĩ ithuothe. Mũndũ ũrĩa wĩna bata na andũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmeciria na kũmaririkania, kana nĩ kanitha kana nĩ kũrĩa tũrĩ. Rĩu niĩ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ ũũ. We nĩ ũmaririkanagia Mwangi? Mũno, mũno, mũno. Ndagĩtarĩ. Ndirĩ, niĩ ndithiaga mũcemanio ona ta rĩu Sunday ndĩ handũ ndarĩ. Itanauga ũndũ, ngamba kũmahe ũhoro wa COVID, na arĩa matarĩ na mask ngamwĩra mũndũ nĩ ekĩre mask. We mwene nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gwĩciria. Rĩu nĩwona mask icio nyitĩte? Nũ ũkwĩrire ũke nacio? Ona ndĩ na ingĩ nyingĩ. Ona rĩu gũtirĩ borithi matindaga makĩũria andũ. Koguo we ũndũ ũrĩa mũnene nĩ tũthomithie andũ nĩgetha mũndũ amenye thirikari ndĩrwaraga, kanitha ndĩrwaraga, gĩcagi gĩtirwaraga, nĩ mũndũ ũrwaraga. We mwene. We mwene. Koguo we mwene, we ũrathiĩ mũcemanio ũcio ĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, mũcemanio ũcio no nginya athiĩ. Na akorwo no nginya gũthiĩ mũcemanio wa siasa kana wa chama kana wa maũndũ mangĩ rĩ, no nginya wĩkĩrwo nyũmba thĩinĩ. No gwĩkĩrwo nja. Korwo no wĩkĩrwo nja rĩ, ndũĩ rũhuho nĩ rũrahurutana. Kwĩna rĩera. Kwĩna rĩera. Na akorwo no nginya wĩkĩrwo thĩinĩ, ta rĩu gũkũ nĩ ndĩrona ventilation nĩ njega. Ĩ, twaikara tũgĩkĩragĩrwo rĩera. Niĩ nĩ ngoretwo ngĩra nginya athuri, twathiĩ mbũri ĩgũtwara kũracia. Ngoima. Andũ gũtuĩkaga, Kana gũtarĩrwo mĩrongo. Gũtarĩrwo mĩrongo, gũtuĩkaga andũ maingĩre kanyũmba. Na harĩa. Rĩu niĩ nĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ, kana andũ matangĩthiĩ kamũtĩ-inĩ nĩgetha macirĩre ndeto icio handũ nja, nĩgetha tũgitĩre andũ. Tondũ niĩ kwĩ kũndũ njũĩ gũthiĩtwo ũthoni, arĩa mekũracĩirio thutha wa ciumia igĩrĩ, mũthuri agakua na mũtumia agakua, na arokĩte kũracĩrio. So na ateti rĩ, ndĩ ũmwe rĩ, tondũ ona niĩ ndĩkĩrĩ mũteti, ona ndĩ ndagĩtarĩ rĩ, hena bata twĩcirie andũ aya meho. Ta rĩu gũkũ Kiambu, mũthuri ũyũ ndagĩtarĩ kũrĩa arutaga wĩra gũkũ Kiambu thibitarĩ yake, rĩrĩa gwekagwo campaign gũkũ cia Kiambaa, Kwanja hetagwo atĩa? Andũ marwarire. Gathibitarĩ kau kena hau getagwo atĩa? Ena Kĩhara thibitarĩ. kana Tiga Kĩhara. Karũri. Tiga Karũri. Harĩa ĩngĩ. Tigoni. Yes. Tigoni, andũ makomaga thĩ. Andũ marwarire. No kĩgũrũko kĩu gĩũkaga nginya andũ nĩ ũkuona andũ, mũndũ nĩ angĩthire kũrĩma no atinda bara. Amba ũrũgamĩre hau, nĩ njũĩ nĩ ũkwarĩria andũ. Twambe tũikĩrie, nĩ tũkwaria na ĩno nĩ ndũmĩrĩri kũrĩ mũno ona ta rĩu tũgĩthiĩ mĩũgithi na maũndũ marĩa mangĩ, na kaũndũ kamwe kau kerwo ona to nginya mũthiĩ mbũri cia athuri. Ũcio kwĩna maũndũ mũngĩthiaga mũgatĩria. Na maita maingĩ nĩ njĩraga andũ, ĩ, tondũ ũgĩthiaga ya itũra o kahiũ na mwaki rĩ, we nĩrĩo ũthĩnjagĩra andũ aku. Ndĩna ũigĩrĩrĩki wa gũkwĩra ũguo andũ marĩa, ĩ, we rĩ, ona arĩ ngũkũ. Waikara na andũ aku. Tũkwamba gũikĩria tuna ndagĩtarĩ Moses na ndagĩtarĩ Kĩnathia. Tũgĩcokereria ikereka ritũ rĩa mũico mũthenya wa ũmũthĩ, tũmĩtaga Health Thursday. Ithuĩ tũgũkorwo, tũgĩthiĩ gũtiriha he kaũndũ ũtanakorwo aria, tondũ no nginyagia tũtare andũ aitũ. Ciana nĩ iracoka. Na rĩngĩ korwo tũkorwo twa tũnini tũrarehera andũ, mũrimũ. Tondũ rĩngĩ ũhoro wĩgiĩ behavior itũ. No mũno mũno kĩũndũ gĩkĩ tũragweta kĩa, gĩa ateti kana makanitha-inĩ, nĩ ũhoro wa maharambĩ, ũhoro wa mbũri. Ta rĩu twĩraga andũ, to nginya mũrĩe mbũri cia kĩama. No, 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 no ũgũre yaku nawe mũrĩe na andũ aku. Tondũ wĩ gwaku nĩ ũkũhota kwĩbanga wegega ta mũthuri. Tũgũthiĩ na mbere kuga atĩa? Ũhoro wa COVID ũrĩ okuo, tũgũikara atĩa na ũhoro wa mũbango? Maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩaria ma kũrigĩrĩria mũrimũ wa COVID marĩ o kuo. Gwĩthamba Ũhoro wa moko. gwĩthamba moko na maĩ na thabuni. Maĩ maratherera. Nginya kũrĩa thoko Tondũ nĩ twaigĩte maĩ mekĩrwo thoko. Makĩeheririo. Gwĩthamba moko na maĩ na thabuni. Number 2, gwĩkĩra karembeko wĩ mũingĩ-inĩ. Na mũno mũno nyonaga rĩmwe andũ moya microphone, mũndũ agaikũrũkia mask, na hĩndĩ ĩrĩa ũraria nĩguo ũrathũra mata mata mena virus, kana ũkĩũnganagia marĩa mangĩ. Na kanyamũ kau ũrarĩria rĩ no kanyite, koguo mũndũ ũngĩ oke agucie. Wĩkĩre mask. Niĩ Waragia atĩa wathiĩ? Niĩ rĩrĩa ngwarĩria andũ na nĩ ndĩrahoya kura ya gavana Murang'a, ndĩna mask, nyambaga kũrũgama ngera andũ atĩrĩrĩ, rĩrĩa gũtarĩ ũgwati rĩ, Dr. Moses akoragwo ahana ũũ, ngaikũrũkia mask, makanyona magatheka. No rĩu ngacokia, rĩu kwĩna ũgwati, he bata ũkĩaria warie wĩkĩrĩte mask. Ateti aya marathiũrũrũka na we Nderitu, na nĩ tũĩ kũrĩa marathiĩ makagera, ũrona ona nĩ twaigire tũgeithanio ũũ. Ũguo marageithania cia kũhũmbũrana. Tũthiĩ tũrakinya ha kũgeithania. Marageithania nĩkĩ? Rĩu andũ acio na nĩ atongoria. Ti atongoria, nĩ ateti. Nĩ ateti, ĩĩ, nĩ wahũthĩra kiugo kĩega. Gũtirĩ mũtongoria ũngĩka ũguo. Acio nĩ ateti matareciria ũhoro wa mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Mareciria ũrĩa mũndũ angĩona gĩtĩ. Rĩu onakorwo nĩ ũkuona gĩtĩ rĩ, na andũ nĩ makuire rĩ. Kwoguo nĩ tũkwenda na mũndũ ũgwĩtwo CS wa health ya hĩndĩ aragia, na no tũmwĩre athiĩ na mbere kwaria. Kwĩra ateti Mutahi. Nĩ Mutahi wa Kagwe. Kwĩra ateti tũthiĩ tũrakinya kũgeithania cia hĩa, cia mbũri nĩ hĩa. Tũgeithanie kuma kũnene. Mũndũ Ona andehera korwo no tũkuhĩrĩrie ngeheria kũgeithania gwakwa. rĩ, oka gũkũgeithia eheria guoko, kana ũmũhe, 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 Ndĩmũhe kĩgokora. Kĩgokora. Tondũ we mwene, rĩu kwoguo ateti acio nĩ morĩte njĩra. Angĩkorwo president mũnene wĩtagwo Biden wa America, bũrũri wa America, nginya ũmũthĩ aragia na mask. Ũcio nĩ mũndũ ũreciria andũ ake. Kwoguo ateti nĩ mekwenda andũ magĩe na discipline, na mũndũ amenye ona ũkĩrũgama harĩa kwaria rĩ, ithuĩ tũtirakĩmenya wĩ ũ. Onakorwo mũndũ nĩ iniũrũ rĩ, ndũĩ ũratuĩka mũndũ nĩ iniũrũ. Mwendwa, he, Ona nĩ kaba ehere tũmenyane. Onania iniũrũ, ũcoke wĩkĩre mask. Na nao nĩ mekĩrĩte onao. Na arĩa ũrarĩria rĩ, nĩ mekĩrĩte. Ngwĩciria nginya rĩrĩa kũrĩtangathwo nĩ World Health Organization, na nĩ ngũhoya atĩ mwaka ũyũ ndũgathire gũtatangathĩtwo atĩ rĩu COVID nĩ twani. Twani. No nĩgetha tũkinye hau rĩ, maũndũ macio tuĩke na mbere. Njanjo nacio nĩ itige, nĩ cieherio thibitarĩ-inĩ. Ibatiĩ gwĩkwo atĩa? Nĩ itwarwo kũrĩa andũ marĩ, kũrĩa makanitha-inĩ, kũrĩa ona bus stage, ona estates, ona estates, na supermarket haha mũromo-inĩ. Niĩ ũyũ ũrona haha ndĩ Dr. Moses rĩ, tondũ nĩ ndutĩte wĩra wa njanjo mĩaka mĩingĩ, ndĩ ũmwe wa pioneers arĩa twoigire atĩrĩrĩ, ona thibitarĩ akorwo nĩ gũthondeka vaccination center kana harĩa andũ mekũherwo njanjo tiga cia ciana, handũ hau heherio haha thibitarĩ-inĩ hatwarwo harĩa across, tondũ mũndũ ũrĩa ũthiaga thibitarĩ rĩ kuona ndagĩtarĩ ũyũ rĩ etagwo patient, nĩ mũrwaru. Na mũndũ patient ũngĩhũrora kiugo kĩu aikaraga hau gĩtĩ-inĩ, ndagĩtarĩ akoiga next, next, no nginya akorwo e patient tondũ nĩ araturwo. Angĩkorwo nĩ ũraturwo nĩ igego, ũgũikara hau nginya ũrĩonwo. No mũndũ ũrabatara njanjo ti mũrwaru, ndaraigua ruo, mũndũ ũcio etagwo client, ndetagwo patient. Koguo harĩa ekũherwo njanjo rĩ, onakorwo nĩ within a hospital, na nĩ ngwenda gũtara mathibitarĩ rĩ, vaccination center ĩkĩrwo handũ mwanya kũrĩa pharmacy-inĩ, in the community pharmacy. Ũngĩthiĩ US na UK, njanjo nyingĩ iheanagĩrwo pharmacy-inĩ, tondũ pharmacy nĩ handũ ũgũthiĩ raithi, ũthiĩ ũgũre kĩrĩa ũrenda, wenda njanjo ũheo. Na njanjo ici cia COVID harĩa kabere tũtiacimenyete wega kana ciĩna side effects. Rĩu nĩ tũĩ Ona tweraga mũndũ ona waheo njanjo wambe ũikare hau ndagĩka mĩrongo igana ĩtatũ Ũrorwo. No rĩu nĩ tũĩ njanjo ĩyo nĩ njega, ĩhana o njanjo iria ingĩ. Angĩkorwo nĩ tũgũkinyĩra andũ aingĩ na njanjo, county governments tume thibitarĩ nĩ tũtwarĩre njanjo kũrĩa community-inĩ, tondũ mũndũ ũcio kwendaga njanjo rĩ ndarenda kũigwo hau. Kwanja ũngĩkorwo nĩ woya matatũ nĩ wathiĩ thibitarĩ harĩa iraheanĩrwo, wakinya ũkerwo atĩrĩrĩ nĩ thiru, rĩu ningĩ nĩ woya matatũ rĩngĩ nĩ wainũka, mũndũ ũcio nĩ agacoka rũciũ na ti mũrwaru. So tũrehe convenience ya kũheo njanjo. Koguo no njũrie ateti, ti wĩra wa ateti kũheana njanjo, ũcio nĩ wĩra wa thirikari. In fact, ateti arĩa marathiĩ kwanĩrĩra atĩ nĩ mekũrehe njanjo, tũtige gwĩka siasa na njanjo. Ũcio nĩ wĩra wa thirikari, nĩ wĩra wa county government, nĩ wĩra wa national government, Ministry of Health. No nao rĩ nĩ makĩrute wĩra wega. Njanjo icio ciyũrĩte gũkũ bũrũri wa Kenya itiagĩrĩirwo nĩ kũnina kiumia itathirĩte. Andũ mangĩtwarĩrwo kũrĩa No expire. Ĩni iraki expire. Nĩ ũramenya ona nyingĩ iria twĩ nacio tũraheo nĩ mabũrũri marĩa magũrĩte, marĩa marona igũthũka, marona nĩ igũthũka magatũhe, na nĩ wega tondũ tũtirakĩrĩha na no njega nginya expiry date no njega. No nĩ ũru mũno tũngĩgatuĩka atĩ nĩ twate njanjo Kenya kana bũrũri oro wothe tondũ andũ matianyite. Niĩ no njuge atĩrĩrĩ, andũ a Kenya nĩ metĩkĩrĩte kũheo njanjo, ona arĩa matetĩkĩrĩte. Kĩndũ kĩrĩa matarenda rĩ nĩ gũthiĩ gũtinda hau atĩ marĩte maraini mũng'etho, ningĩ ũkaigua nĩ yathira. Andũ nĩ mabange wega na andũ matwarirwo njanjo nĩ mekũheo na nĩ tũgũteithia. Tũgĩthiĩ gũtiriha ndagĩtarĩ, booster rĩ arĩa marathecwo maroiga atĩa? Na to ũguo nĩ ũhoro wĩgiĩ ona mĩrimũ ĩngĩ, tondũ nĩ ta andũ maragia ta COVID yokire ĩkĩũraga mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ. Andũ no mararwara mĩrimũ ĩyo ĩngĩ kana nĩ yarũgamirio nĩ COVID? Mĩrimũ no ĩrarwara. So kĩrĩa tũngiuga rĩ, vaccine, so vaccine ĩkoragwo ĩ kana njanjo ĩkoragwo arĩ kũharĩria mwĩrĩ waku, mwĩrĩ waku ũthondeke njeci, no ti mũrimũ guo mwenyewe ũragĩa. Nĩ kũhe prime ĩra prime kwĩrwo gwĩ kĩndũ ta gĩkĩ kĩngĩũka na nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩharĩria. So vaccine ya mbere rĩ, kaingĩ mwĩrĩ ndũreactaga, kaingĩ no react, but most of the time vaccine ya mbere mwĩrĩ no wage kũreact tondũ wathecwo cindano mwĩrĩ nĩ ũbiraga nĩ harĩ kĩndũ gĩoka, no wanjagia gũ create memory atĩ kũngĩgoka kĩndũ ta gĩkĩ nĩ tũkarũa. No ũgĩe na ta kabiba, gũturwo nĩ mwĩrĩ, gacothro kanini tu, na within thikũ ĩmwe igĩrĩ rĩ gagathira. Na nĩ kĩndũ kĩega mũno actually, nĩguo njĩraga andũ, tondũ kũgĩa na ndariri icio nĩ wega, tondũ nĩ mwĩrĩ waku wa kwĩra immunity nĩ yaigua hena kaũndũ karathiĩ na mbere, number one. Number two, njanjo ya kerĩ rĩu rĩ mwĩrĩ nĩ ũkũuga ĩhĩ rekania rĩu nĩ gwakwo reke tũrũe, no ndũramenya ti mũrimũ, nĩ njanjo ĩngĩ twa boost memory ĩyo ya cells ici. Koguo ĩhana o ta njanjo o ici tũthecetwo, koguo ndĩ na ũtiganu. Rĩu kĩrĩa ĩreka rĩ, ĩno njanjo ya kerĩ ti booster. Ĩno njanjo ya kerĩ kaingĩ nĩ research ĩrĩa ĩkĩtwo ngĩririkana mbere rĩ, wona waheo njanjo ya mbere nĩ ũkiriĩtaga njeci, no ndũkiriĩtaga enough iria irendekana. Ũgũkĩra 70%. Kĩndũ ya mbere ĩkoga kĩndũ 50-inĩ. Ya kerĩ nĩ rĩu ũgũkinyia 70-80%. Kĩrendagwo times 2. Ĩni. Tiga ya megwĩtwo etagwo atĩa, Johnson. Johnson no mene ĩmwe marauga nĩ mekire ũrĩa. So mũndũ ũcio njanjo ya kerĩ no agĩe na side effect, na nĩ njega. Na gũti, you know, what happens nĩ atĩ wona arĩo nĩ mũtwe, anjia gũkorora, aigua mwĩrĩ ũkĩmũtura, aigua gũcũngĩrĩra, that's okay, nĩ mwĩrĩ waku ũra create njeci ingĩ. Booster nĩ rĩrĩ, nĩ kũrarũmĩrĩrwo andũ arĩa mathecirwo mbere na andũ arĩa mathecirwo makarũmĩrĩrwo taita yao ya mwĩrĩ-inĩ. Njeci ici nĩ igũthiĩ ithirĩte tondũ memory rĩ nĩ ũgĩtũthecire rĩ na mwĩrĩ ndũkĩrĩ na kĩndũ kĩroka rĩ, so what is gonna do nĩ kwanjia gũthiĩ ithirĩte ithirĩte. So booster no njanjo ĩrĩa yoywo ũthecwo ĩngĩ ũboost njeci iria Koguo no ta ĩno ĩngĩ, no ta ĩno ĩngĩ. Na nĩkĩo ndagĩtarĩ augire bũrũri ũyũ rĩ tũtikinyĩte hau, iria cihoreke ciambe iheo andũ, tondũ no njanjo ĩrĩa yokire ũgũthecwo ya gatatũ na harĩ mũndũ ũrenda ya mbere kana ya kerĩ na ndarĩ arathecwo. So wona boostwo rĩ ti kuga ta rĩu US nĩ maronire ona andũ arĩa maboostwo within mĩeri 6 nginya mwaka rĩ mahota gũkorwo makĩnindi njanjo ya kerĩ. No mũndũ ũthecetwo njanjo 3 nĩ aronekana e protected Nĩ aracekwo rĩngĩ, agacekwo test, akoneka ena virus no mũrimũ ndaragĩa. Mũndũ ũthecetwo ya kerĩ nĩ aragĩa mũrimũ no ndũkũmuona thibitarĩ, egũkorora, tũcitaga sniffles, coughs and sniffles hanini, akorore, runny nose, congestion, na ciũke ithirĩte. Na Omicron nĩ ĩratuonirie, and it's actually a very evident, ona US na Europe nĩ maronire Omicron yoka. Kĩndũ kĩrĩa kĩnene kĩratũteithĩrĩirie ona mũno mũno ti kũrwara mbere, nĩ njanjo, tondũ warwara immunity nĩ thira, njeci icio nĩ ithiraga narua. Kanyongerere kaũndũ hau. Ĩ, tũkiuga ũhoro. Ũngĩnjĩtĩkĩria, njuge atĩrĩrĩ, boosters, mabũrũri maingĩ nĩ maraheane, no kwĩna thĩna twĩnaguo thĩinĩ wa thĩ. Toguo njugire harĩa kabere, kwĩna andũ 3 billion matarĩ marona njanjo, na amwe ti kũrega. Nĩ kwaga. Nĩ kwaga. Rĩu handũ ha twambe tũcirie ũrĩa andũ mekũheo booster rĩ, twambe tũcirie ũrĩa at least mũndũ ekũnyita njanjo ĩmwe na ya kerĩ. Booster nĩ irateithia, no mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere mahĩmbĩirie njanjo ũguo atĩ mabũrũri marĩa developing ta Kenya na Africa tũtarĩ tũragĩa. Koguo niĩ no nyende kuga atĩrĩrĩ, njanjo nĩ ciambe itambio bũrũri wothe na ikuhĩrĩrio andũ, at least mũndũ akorwo anyitĩte cigana igĩrĩ, tũtanathiĩ ya gatatũ. No nĩ ngugĩte na no nguongerera atĩ mũndũ ndatanderi tũrĩ nĩ tũkũmwenda Nĩbatiĩ haha. Mũndũ ta gũcoka. Ndagĩtarĩ arĩa me kũrĩa thibitarĩ-inĩ rĩ, tũrenda makorwo makĩruta wĩra, acio nĩ maheo na nĩ njega. Na tũkiuge atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ Dr. Moses, tondũ Nyĩrĩ nĩ makinyĩte 32%. Nairobi nĩ makinyĩte 30, ndiũ kana nĩ 37%. Murang'a twĩ 19, kaunti iria ingĩ twĩna, na ti kwaga twagĩte njanjo. Kwoguo thirikari cia kaunti cirute magũrũ nguo, njanjo icio itwarĩrwo andũ nĩgetha wa mbere ihũthĩrwo itikage hinya, wa kerĩ tũrigĩrĩrie andũ. Na tũrĩa ngoretwo ngĩra andũ a Murang'a, Dr. Moses wa ciĩko na thayũ, tũroiga atĩrĩrĩ, mbere iko sawa. Na Dr. Moses. Ũcio tagwo Dr. Moses Mwangi, na wakĩmenya rĩu nĩ mwaka wahiti ndũheanagwo rĩngĩ, koguo no nginya tũgakiuna ritho hanini na ũkiuga ũhoro na kũrĩa andũ mangĩkuona. Niĩ kĩrĩa ingiuga nĩ kwĩra andũ aitũ, especially kahinda gaka, tũthiĩ ona mbere na kwĩrigĩrĩria na njanjo, especially andũ mathecwo. Na mwaka ũyũ nĩ ũngĩ, mĩrimũ ĩrĩa ũkũnjũragia ndĩthirĩte, cukari ũrĩ o kuo, pressure irĩ o kuo, na mũno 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 kĩrĩa ndĩronire kĩhinda gĩkĩ kĩa Dithemba, mĩrimũ ya meciria ĩkuo na nĩ mĩingĩ mũno mũno mũno. Andũ aitũ, rekeni andũ mathi macekwo, reke andũ matige gweterera mũrimũ nginya rĩrĩa ũgathũka, complication ithũke. Na ngoragwo tũkoragwo harĩa Rwaka, wahetũka Rwaka rwetendendo, wĩtagwo St Peter and Ann Medical Center, na nĩ itu namba itũ ĩkoragwo ĩ 0722 150 620, 0722 150 620. Ndagĩtarĩ, wĩna namba ũkũheana kana we andũ nĩ makũĩ? Andũ nĩ moĩ Dr. Moses wa ciĩko na thayũ. No mũndũ ũngĩkorwo na kĩũria kĩa njanjo na ũhoro wa ũrigitani, 0722 720 145. Thengio. Tuma na ndagĩtarĩ Moses Mwangi na ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ. Na hwaĩ-inĩ no tũgũkorwo twĩna ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga thĩinĩ wa rĩndiũ itũ ya Inoro, tabarĩra ya kera tũkĩũria, tũgĩcokia ciũria. No nĩ tugaga gũcokerio kĩũria rĩera-inĩ tugaga nĩ ũrathondekwo, nĩ ũthiĩ harĩ thibitarĩ registered, ĩna marĩgĩtarĩ qualified, o tũrĩa twĩrirwo, ĩna ndawa iria njega, ũthondekwo ona hau hanyu. University nĩ gũthomithia na gũkũ empower, no tũtithecanaga cindano gũkũ. Tuge tondũ nĩwathikĩrĩria rĩu nĩwahona nacio, no nginyagia ũthiĩ ũkone ndagĩtarĩ. Ithagumia ritũ mũthenya wa ũmũthĩ, Timotheo wa kerĩ 4 7 na 8. Ithagumia ritũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Timotheo wa kerĩ 4:7 gũthiĩ 8. Arauga, niĩ nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega, ihenya rĩakwa nĩ ndĩrĩkinyĩtie mũthia, ona nĩ ndũrĩtie wĩtĩkio wakwa. Kĩrĩa njetereire no thũmbĩ ya ũhotani. Ĩrĩa njigĩirwo, ĩrĩa Mwathani ũrĩa ũtuaga ciira na kĩhooto akaahe mũthenya ũcio, na to niĩ nyiki ngaheo thũmbĩ ĩyo, amu andũ arĩa othe metagĩrĩra gũka gwake mena wendani o nao nĩ makaheo. Nĩ kiugo kĩa Mwathani. Thiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio A, ngore mũthuri wĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Mũriũki wa Mũcoki, wĩ mwega? Nĩ ũyũ kũhana atĩa, njamba ya rũcinĩ rũrũ? Tũtiĩrĩgaine. Tũtirĩgaine, mwaka mwerũ. Ĩĩ. Ndakĩona no ũratindĩka na ũratereba. No ndĩrageria na niĩ ngũnengere metha nĩguo ũgĩtambũrũkie mohoro. Ngwĩciria nĩ wakĩigua nĩ ũrakĩbatara booster tondũ nĩ ũracemania na andũ, na niĩ ngwĩciria mweri ũtanathira no nginya thecwo cindano, no ndĩrona tũgũthecangwo nginya bũrũri ũikare ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ tũgũthecwo, nĩ tũgũthecwo, tondũ o ta ũguo arigitani magĩtwĩra, wĩra witũ nĩ gwĩthikĩrĩria ũrĩa maratũtara nĩgetha tũikare twĩgitĩire mũno makĩria mwaka ũyũ wa gĩthurano, kũrĩa gũgũkorwo na mĩcemanio icigo nyingĩ, kambĩini igĩthiĩ na mbere. Njamba ya wĩra, thengiũ mũno, thengiũ mũno. Ĩyo nĩ njamba ya wĩra arĩ hamwe na arigitani. Ĩnderwo atĩ ta Kevin nĩ arenda gũthecwo. Aroria atĩ kana ndagĩtarĩ nĩ ũgwĩkuĩire njanjo, mũndũ wĩ gũkũ RMS, he njanjo ci hakuhĩ kana njanjo itikuagwo na ngari? Itikuagwo na ngari. Ciendaga gũkuo na barafu, koguo ciendaga gũkorwo ciĩ handũ cigĩtwo thĩ wa digiri 8 na kũu thĩ. Oh. Eni. No tũbangane ũthecere gwakwa. Aca, nĩ thirikari transport rĩ, nĩ thirikari ĩbangaga. Ĩ, no moke gwaku. No moke. Ĩni, no moke gwaku. Mwĩna kamũbango, no moke kanitha yanyu, no moke gwaku, no moke nginya gĩkundi kĩrĩa mũcemanagia. Tarĩu gũkũ no moke? Ona no moke gũkũ, inyuothe mũthecerwo gũkũ, nĩguo waigua ngiuga maume thibitarĩ moke kũrĩa andũ marĩ. Koguo ũraigua atĩ no rũthayo? No, actually with what we have rĩ, ũngĩrora njanjo ici especially ciĩkuo, njanjo iria ciĩkuo bũrũri, thirikari ĩrathaitha andũ mathiĩ makagĩa kerĩ. Please, wathecirwo, thiĩ ũgĩre njanjo, ũka, ciĩkuo, so iria kuo. No ĩraheire andũ a kambuni ĩrĩa ndĩtarĩ kũrĩa maragwa. Ĩ, maroka marathecerwo kũu. Ĩni. Yeah, so yeah, iguo. So what happens, kĩrĩa gĩkaga rĩ, no kũ ensure atĩ andũ aingĩ ũngĩũria rĩ, tarĩ good example rĩ, makwĩraga ĩhĩ niĩ nĩ ndĩthiĩ, number one, number two, we ng'ania wa ng'ania nĩwe arathecirwo, aranjia kũgĩa ciathire cia ikũrũki. Ĩ bethe andũ maugaga atĩ ng'ania athecirwo ĩ, arakua nĩ maheni. Reke twagie tũtuĩke serious, tũmenye atĩrĩrĩ, even mbere ya COVID, even mbere ya njanjo, even we are not, gũtirĩ, we are immortal. Mũndũ nĩ akuaga, na so whether nĩ wathecwo kĩ, gũtikũgiria gũkua, either nĩ COVID or something else ĩrĩa yarĩ kuo. No gacase kamwe mũndũ amenya, ũkaigua andũ ta 10 we ciathire ciaikũrũkire, but njanjo ĩno korwo nĩ ũragaga already, twauga nĩ andũ 4 billion mathecetwo njanjo ĩno, kũngĩkuĩte andũ aigana nĩ ũndũ wa njanjo ĩno? Rora US study ĩho tũtana break Christmas, wonire yekwo, andũ arĩa maracoka thibitarĩ ti arĩa mathecetwo njanjo, andũ arĩa maracoka thibitarĩ nĩ andũ arĩa already matarĩ marathecwo. Okay. Ndikwenda kũiya mathaa ma metha ya mohoro. Thengi mũno ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga, thengi mũno ndagĩtarĩ Moses, na ithuĩ twĩna mwĩhoko no tũkũgĩa na mweke wa gũkorwo tũkĩhĩrĩria na gũthomithia andũ aitũ. Werwo thirikari ndĩrwaraga. Na nĩ wega ngwĩre ũmũthĩ na macemania na mũteti ũmwĩre ateti aya macokete magathondeka nginya mathibitarĩ kwao, mena gĩtanda, mena kĩ, arwara wa mwaga mĩcemanio ambaga agathiĩ.